the bishop of the day, Archbishop, our prophet, our father, our doctor, because he treats our hearts. Zebu Zebu. Bwana asifiwe. Daktari, Dr. Jai Getai, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Thank you very much. Wanamuziki wetu. Bwana asifiwe. Mko salama. Muriega. Mwathani na mumenyereire. Mwirinde. Nipe huo mkono wa kuonyesha uko tayari, uko tayari, uko tayari. May God bless you. Be seated for a moment. I know when we are teaching, we always have those moments of kuketi na kusimama, and it turns so well. Rirawe kirathi na kirathi kiu ni bise ekugatha Ngai wanyu na Ngai witu urio tumenyereire urio tutaraneirie na aria mari muoyo muthi na to uguo tu agatuhe gikeno kira gitangigurwo na mbeca kira gitangihenwo ni mundu agatuhe healthy miri itu igakorwo ri sawa undu ucio no Ngai tu ungihota kuheana. Negwenda kuya mweke uyu njokie ngatho cia mwanya muno kuri our bishop, His Grace Wangwanjiro Mwangi Zakayo na juge. We are happy, we are appreciating you, sir. I really appreciate you, sir. I can say you are one of the good things that have ever happened to me. This church will move on very proud. Amen. We will achieve more. We will do more. Mwakoyo kanitha hamunyite wega inyuothe. Kanitha witu ndio urageire na bishop general overseer wa kanitha. Si mnaona hiyo? Na haya makanisa ni mengi, hawa wachungaji ni wengi. Kama ni mimi, hii kitu pekine ikinisonga ingenivuruta sana, lakini sasa wewe wa watu wako, you can say our pastors, we have more than 300 pastors. Leo togwe kata leo kone ni horocio tondu kiongo gakwa ni kirutithitio wira miaka miingiri kuma mucie gwetha githomo guthinika gwetha ritwa kuina ni thiurukite andu aitu marima. Woi Ngai, ni ngomete kite-ini kwa mundu mwaka ni meri mugwanja etagwo honorable the late Queen Jane. Tiganeke ne mundu etokikia wa Esther. Maybe my voice would not have been heard in Kenya. My bishop, people will take things or will have to give out the time, the most valuable time they have, to understand. Especially a person like me, who is a very humble man, it will take people thousands and thousands to understand me. If I love, I love. If I love, I love. If I hate, I hate. And because I opened my heart, Bishop, from Reda with the care in Amami, Ajeria Tere Gumagara, then I see Magaramana too. That is back 1991, 92 there. Akejera, where Nandaki Nitamura going into Rodabira Gemora Nedavie, Nagemora Negashoka. No Digashoka deja, no Gashoka de Dini. Kejude the Niwake. Gemora Goka de Dini Waidadoku, coffin. Canada Garini. But my mother was so hard. She was a fighter. Then I down me there, the king had to tell an echo back Kejiragitai. Oka. Kejiraku Wadi. Utilmuruano qua.
utire mwari wa nyukwa uguthi gukora andu metagwo andu he andu gitio andu ni oito na thaa ici ri mungikirora guo ni mukunete ndi muhutu tondu koretwo na andu ni okay Indo. makahe ki Indo. tucenjie hau na koretwo na ki andu ni okay Indo. nio mahete ki Indo. ni nyandikitwo mawira gukama na kurithia bishop kuhura ngari mbaru kwendia ngario cingari iguru kwambata Murang'a nginya Icici Kenya njeru guthi nginya murimo uria wa gwaka mutho mheshimiwa githirukane gakari ga kwendia ngario na tigakwa na ndire ndereba ndiakinyite kinya gutwarithia ni nduite macani itaramenya matuagwo atia ndonio ni muini Jordan anyonie mekagugu magaikio na ninde wa Nyandarua ndekagugu makahituka mothe mugunda tondu iguikia ha muri uria Jordan. I have come a long distance to be here. Bishop, I pray Ngai wa kurutire kuria gwitu kuraihu muno na ni Nyeri na ni kuraihu na Nairobi. Mundu ukuhire Nairobi na kuma gwitu ni kuraihu na Nairobi na gutuika ka uria mundu rahiririe Nairobi no gwe mukigu. He muthuri wetagwo itho ajura kwa njuragia kwanyu ni ku ngamura ni Nyandarua handu thiini biu hai hetagwo Karau aitu hetagwo Kaibaga Kanjira. Okay, ndona thina waku ore murahirie ni ndamakire na riu ni ndio gitumi kia muthuri ucio na kehuthire thiore yake bishop ko umete but I thank God because we are sons of wisdom, we are sons of destiny. Yes. We are sons of sun. We will make it. Amen. Carry the church, carry me together. I will walk with you, even to see that one day you'll take the highest. Bishop, you'll go even walk to that. Amen. May God bless you. You may be seated, sir. Thank you, my friend. Mama Shiro simama tu. Huyu mandamu ni rafiki yangu sana. Na rira mwatu no go twemegongona ini. Ona twi cia murano na handu hothe muona kanitha. Neni ndimwethagira irio. Neni ndimucabaga. You know why? Asha ciara matutungataga mona ithuĩ twĩho maguta mau nimetengeragia muno makariganirwo ni aya angi na tondu senator ni mutumia ni Martha ucio nionagwo na ruwa ningi ni mutungu akono no rugukira Wacirũ riu na ninge Wacirũ aheo kindu. And may God bless you, mommy. We are happy for the way you are holding our bishop. Continue holding. Ohoro yutimu huthu nimugikaragana senator ni gukuheanga ohoro kuria twarutanire ndokite moko-ini make hana atia diari o yathondekete muno. I was so much in charge ndari bara-ini ingi ndaumite haro-ini ingi nyingi maundu maritu nake akioya murigo wa akiri nurse. I mean she's a paramedic and ni mtu wa medicine, like the paramedic, you understand what I mean. And kinudo amerimo here and there I met her. Vitali ni rathondekanaga tondu Ngai ramurire ira no akurutire mundu ona kuu ona tare warvo yaku Ngai amwikire nyota tu no mai no we winamo nigetha Daniel agetwa gataure namba ri ithe ndari mubungwa no mundu rungigwa rugayo no we henda muthamaki athethagio ni iroto ri githe to Joseph wari mubungwa no ungitaura iroto. Ngai no aigirire we uhoti wa thina umwe tu ugacoti thina uringe wega. Eu Ngai ni andeithire guthi thibitari diari handu ngona na madagitari diari muthomure bweo na sasa ndathiite ndi murwaru otherwise ona ndahona ndatiganire nani ndakirigirwo ni ningi kai ningi warwara ndagitari arekagira gwaku ahona ndimenyaga hau utia no ngatuirie ngakora gutiri mundu ungi warito ona kinyo hau ni ndagitari ungi aya ngi ni marekere irio no ni Ngai ni athanite that will come to pass. May God bless you, Senator. May God bless you, Mama Shiro. Thank you very much. Allow me to take another 2 minutes, Bishop. Jamukire, one of our guys, one of our leaders, adorea thomi maundu muno, mutugati, muthomi, na muitanga Dr. Apollo, Ebusi Mama, Dr. Apollo, all the way from Mezao, Oklahoma. Na ni mutugatiri witu, tunampenda sana ile kazi anafanya, na ni msomi.
ni msomi huyu, ni mwanafalsafa wa saikolojia, na rĩrĩa kamagesha, this is the power behind what I do. The research igemwĩra ũtukũ, research this, I balance mine and his, we make a very strong paper. Even another doctor, medical doctor, another surgeon, another pilot. When I want to know, I have even a person from agriculture ministry, although me the wa seeds. Todo mimi kama msomi nimefundishwa kutumia masomo yale, alafu nikiapanga nikuje. Huyu ni mwanafalsafa, ni mwandishi na ni msomi, and I'm happy. Na moradi kama muthuri uyu, twamenyanire maundu ino makidambura. Ngai no athogothani maundu, andu ake mamenyane. Mami akomete KU na kamutumia ake akomete okuo. They died at the same time. Mami akwa tugithika kaibaga tukimuthika tugioka tugithika mutumia wake. And it was a big battle. Mutumia yang utigacia na ithatu. Ngai nikuhoya inyuothe muthi mukimuhoyagira na inyu muhoyage uhoro ucio toro mwega muno. Although Pentecostal churches we have problem. Tondu riu ndauga uguo angikuhoya mekuhoya makiraga mwathani ni mimi. Nimeonyeshwo ona kinyo kauga ati we orari mahoya-ine ati mahoya-ine rigwa mugamba rukaga po up atiroria Ngai irenda kuruta ati ana po kuga na Ngai atari titirigwa lo atiriga aroria hoya biririe na up ningacoka ngeta po arikia na lo ni wega Ngai we horera tuguthio kahora bishop hare tuli kuenera ini ro kugera na ni ndina muiretu ona korwo ni munini ni muthomi, and I'm happy for that. I have Pastor Irene, Pastor wetu online, kanisa letu online, priestly fellowship online, adu mema fururi mo the mathi adu igere makoro magitongorio ni Irene, Elizabeth kana Liz na Shiko Benson oria we Dubai. We have another lady called Makesh ako Lebanon. Thank you very much. Supported this mission that she has. She came to Kenya for anointing. Na niĩ tũtietũganĩte mbere ĩyo, but rĩrĩa ndamũririe nĩ amangĩnjĩra nĩ mũndũ mwega arifaire Bishop na kĩnjĩra Bishop can tell you who I am. I'm so happy for you. Andũ aya othe maratuonera gũkũ matwendete, just follow the number ĩrĩa mũgwĩkĩrĩrwo rĩta. You follow arĩa mendaga gũtuĩka online members, online partners. Andũ acio othe nĩ tũkũgĩa na Bishop Mwangi arũgama nĩ arĩgĩtheria hau. So Irene, God bless you so much. I want also to accept Bishop Damai, thank you nĩgũka. God bless you all. Thank you very much. Na nawoka hau he mutumia ũkũigĩtwo ho na gĩtĩo kĩnene mũno no tondũ ti Bishop rĩrĩa wakinya thank you gĩikaro kĩu na mũthira mbere kũhoera ngoro yake tondũ nĩ aigirwo handũ atĩ gũikaire mbere na rĩu nĩ akenire nĩ kũmenya ũkĩrĩra mũnene no agakinya kũu. Thank you very much. Thank you. Amen. Evangelist, Reverend, Pastor, all those names you have climbed, now you are our Reverend. We love you so much. We are humble for you. I think I want to get to the message. And Bishop, uikaro kinyoneke kasaini kadria kuona ni ndahũthĩra mathaa maingĩ so that I may flow with the program. Appreciating so much the foundation ĩrĩa yaigĩrĩrwo haha nĩ Pastor Mufea, and with a lot of riches utonga muingi wa maandiko na urutani, that our morning was so powerful. And nyodo wa Bishop kujikira haha mubango-ini uyu tondu ni amenyerete muno kuhingisa akanyonekia kaundu no kanini getikira gacoka akora ni undu munene. Riu umuthi nie ira ni ndirahunjirie umuthi ningi ni nie na riu ndirahoya Ngai andeithie rucio akone ni ngarokerwo ndokerwo tene akoro tugo ni ngoka kurikia. But this is very powerful. I'll tell you the most important time area ya deto ne athaki na hori mepira na gudi na fare bona mateke ni time wino erekagereria haria igoro ati we are finishing now. Ni to try isugo ndera na muhukumu vira Afcon na ndiratora naguo muno na ne generate maita mere ni timu ne forori mere supportete makagwa ona ndenda guthamo muthi timu icio ndacoka ndona ndigathame tondu njikaro Liverpool no uria hari ni atiriri. These people
people riria mona referee ni aramaheka tondu matigenda gekakenda ginya itigiti igiri nirio ndocio matengeraga muno last time no okay yo tuko nderoreire ndocio makihora mubira ngiuria tiriri energy no yaumako mathakite 45 maka 45 mokiro ithano na arume acio ma ni hindiri mururumo hey, I prayed for my bishop and all the pastors here. Gayamu had the power to finish. Amen. And to finish well. Ahoria biashara Gayamu had power to shine and move. Amen. Adona matagera mahenya manene. Tare dira kolia itoka faith keep you gone. Mahida mara tengera kumareri henya ya bili hatu korgo henya. No ni mare kuhireria rita ria moisho maje guthi kugucia kindu getago preparation to shoot. Daita wo taribu kuhikura taribu na makinya hara mahororwa ngengere atenera odiemwe iyo niyo itagwo home stretch hau niho wonaga mundu aruta maguta mothe ma mwire sukari wothe glucose na glycogen sigatukanio ciothe nigetha kahutie mwisho. I believe and I pray that God will reach your glucose, your glycogen, your whatever anything that gives you power, and you will make it. I thank God. Baranyi kidana roa koko dhino up to this minute. I'm very proud of fighting back and fighting strong and standing strong. Yes. I am happy. Bishop, for the preparation the church is having, we'll have in the next few years. Amen. Yeah. We'll be having him as our archbishop by then. Na hido nani gakoroko de muthuri roka gaikara ha ndugiteini ndiroragirora kureko neho gakoro tumia haha Macaon company iria sina ndutha ici in the next 3-4 years. Some companies will be carrying your names. Amen. Kuria tumia haha ciana ciao igakorwo na degree igakorwo cima prophet na igakorwo cima professor na igakorwo cima engineer. Atumia arĩa maciraga ciana icio me haha. You are the kind of women arĩa maciraga thamaki, arĩa maciraga ma president, arĩa maciraga ma MP, arĩa maciraga ma bishop, arĩa maciraga andũ athomu, arĩa mathondekaga indo ta ici. You are the mothers. Hey. Muthenya mwe ukerwo ni kana kamware guo karia gekana tha ici gekanene akwire shosho ndirenda uingire ndege iria ndwarithagia iria ndwarithagia shosho ngokue shosho ni ngugukua na ndege iria thomithagia na iria thomithagia andu na iria ndwarithagia. May God bless you. Amen. I am happy. I told you one day nie aro ciaranirwo nao most of them ciana ciao ne hotete iguthi Jesse na kira kingenagia ni amwe aorera mokite mucii because ne maingiraga tuteregereirio thamaki no ukorwo kuu ugakora ati ndiramuria wewe kikosi kile kwa kajira paraturupa ngomuria paraturupa niki tene ara magwa na mavuri ndamura atire turi thie ngwe akajira tuti tukikikuru kana ifuri ya thirikari na ndio muthigari acoka makajira cia ngetera lakini mzae ukishuka na hiyo kitu teri no acoka teri. I'm giving you hope. Ona magigoko toki hota kwaisha ni ukona. Ni ukona? Yes. Ona gikorwo wi tare uniere. Gwitu de wana baku ya moico. Ngucorode wa kenda. Aya gimebereri. Ni na hoyoke muno gitengatengera. De maciare. Na ni jarete omwe. Ura mukuru. Aitwa Bre Macharia. No ni darora guyito mundu ngedua. Tatara ciana kenda agituaga mwena oria noyo kwa baba kwa mami uguo ni kuria kenda guku kenda nginyererwo icio ni ciana 16 no ngiciara uguo ni hago ciaro ne ndehereire ciana kenda ni ndi wa kenda aria membere matuane nikakinyererwo ngeje gwitikia Ngai ati guku inyue airetu itona free steam ne ciana iria ijiarite mapasta maya majiate hujabisho mama kajiara no nducio na ne nguigwa mundu uri ciara kanenda gugeta JJ ne wega ndungikuria ritwa riu ni ri andu guku muno na ndi ritwa ikoragwo mutaro kaingi na turari gucia na tukagucia hindi na hingi. But I'm telling you
have seen ona korode musiare nyonete ciana ciakwa cina t-shirt mugongo yandikitwo Gitahi. Can you imagine? Imagine mwana waku agitwo thukuru agithomera wakiri university na aretwo Gitahi. Kai goria gai. Gauras nyina ruvini senator. Na ganimeko jakinya kwandika nyamu ingĩ ciandikitwo wangeci. Agagiti. Gakenera gai. Ati nĩ nguo yandĩkĩrĩtwo rĩakwa. Ndamuhoera parents here. Reke maritwa manyu makaingĩra record-inĩ njaga. Amen. Jesus. Tĩtĩkĩria inde mũtonyie handũ ngwenda tũtengere na inyuĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩgetha ndĩmũtonyie hau. Ndĩrenda nĩgetha cut hau ha introduction. Mũikare mũĩ we are stars. Twĩnjata iria citoraga. Amen. Mũndũ ũyũ mũthomi haha ũyũ Dr. Apollo. Rĩrĩa tũrĩ na ihinda kamemene tũrĩthomithia andũ aya nĩgetha mamenye njata ti kũra ciũraga nĩ ũtheri ũkaga cigatiga kuoneka no rĩrĩa ndume ĩrĩũka nĩ cirĩ caina mũno. Ndĩrauga atĩrĩrĩ njata itionekaga gwakĩa tondũ ũtheri nĩ ũkire no rĩrĩa gwatumana njata ikoimĩra. Muthenya citio ĩyo inyuĩ mwĩya nĩ mũtioyo nĩ andũ angĩ matioĩ mwĩya no inyuĩ mwĩ njata cihumbĩrĩtwo nĩ ũtheri ti kũhora cihorete cirepuripea gũcaina gũgĩkinya thayũ muoyo ũtukũ iheo cianyu nĩ ikambarara njata cianyu nĩ ikaugĩrĩria iheo cianyu no ikambata we wĩ njata njata ĩtangĩhorio njata ĩtangĩhumbĩrwo ona kũngĩgĩa scandal ona kũngĩgĩa irumi ona kũngĩgĩa mathitango ona ũngĩhakwo gĩko njata no ĩrĩcangarara rĩrĩa mathaa marĩkinya No ĩrĩcangarara. Hey akwapi your brother Mushiri where is he Mushiri kuja na ule na kuja na Miriam na Kigosho. There's something I want to say. As you're walking through, Ramura Tabe Habana Mogashokaga, Gainare Kiramoyo Jata Sianu, Jata Sianu Nigo Sakarake, never very well. To call your Shoretio, call your Shoretio, call your Shoretio, to call your Shoretio, Jata to call your Horetio. Jata tikora ihoretio. Amen. Ndio koino theri. Amen. Nare mare hagira ndotuma. Mamaga terere. Ndio ya ndumare. Yes. Jata isakararaga. Hallelujah. Wakiwakanaga. Yes. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Nipe wengine wawili, Pastor Mase. Nipe wengine wawili hapo. Nipe wengine wawili hapo. Akoro jata yako ni oguo. Jata yako akorote kihara. Oh yes. Amina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you for the anointing. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for the anointing. Thank you, Jesus. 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 Fire, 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 fire. Areaga sobere, Peterona Jesu. No gentereire, te quiero ghetto. Ona korodo na kedo moto. Akodo moguri do siana. Areaga sobere. Peterona Jesu, no ajetereire, te quiero ghetto, ahebere na moko makeme, ya ajerewe moto. Area gasobere, Peterona Jesu, no ajetereire. Te quiero ghetto, ahebere na moko makeme.
muno Are agasobere Nderona Yesu No ajetereire Tekierugendo Ahebe Namoko Makemere Na ajera wewe mutaria Tanyeterera vyombo kidogo. Dad hatari instruments. Dada kuigua thauti cianyu. Nigetha uge na kanua gaku. Kado na mari agereire. Kado na merimo. Kado na rejection. Yes. Kado na betrayal. Kado na barrier witanetio nayo. Mathina mara managerwo rito-ini riu witagwo. Oh yes. Mundu muru. Amen. No kunugereire kwarogi. Aha. Na rema roge gandu. Oh yes. Na rema rutakira andu magongona moru. Amen. No hari agacombiri. Oh yes. Hey. Ogworio cio no hinya muno Ngai aheire Dr. Sarah. Nego. A very very strong song. Oh yes. Ndenda muge na kanua tunyua tutheri tu. Ndenda kuigua muno uyu no. Are agasobere Nderona Yesu No ajetereire Tekierugendo Ahebe Namoko Makemeri Na ajere wewe mutoria Amen. Amen. Akrowe hau uga amen. Amen. Hauga ihoya rere thutha wakwa Mwathani Jesu. Mwathani Jesu Ndirajia thabarĩ. Nĩndĩranjia thabarĩ Kuma rĩu. kuma rĩu Nginya mĩaka ĩrĩa ĩngĩũkũhe. nginya mĩaka ĩrĩa ĩngĩũkũhe Nĩũgũikara ũnjetereire. nĩũgũikara ũnjetereire Rũgendo-inĩ rũrũ. rũgendo-inĩ Ndamenya wĩ hamwe nani. Nĩndĩkũroraga gacombere-inĩ. Ngona nĩũnjetereire. ngona nĩũnjetereire Nĩ ũndũ wĩ Mwathani wakwa. nĩ ũndũ wĩ Mwathani Na wakwa baba. na baba Na Roho Mũtheru. na Roho Uga Mũtheru. amen. Amen. You may be seated. Amen. Asante. Ndĩraigua ngĩkena mũno. Bishop Todo. The team we have here is very strong. And I'm happy for you, praise team, for what you are doing. I'm happy for you. I love your talents. And you're having a very good mixing, all of you. I'm happy for that. I'm happy for that. Sasa, Bishop utakuja kumjua huyu bwana. Ni bwana mzuri sana huyu. Yeah. Na neka ile tukaoga hageta kwa Mushiri. The newest striker yule Pastor Mase ameleta kwa timu ya headquarter. Na ndona Ngai nathi giturehagira andu harambe stera thie kiruhaga. Na tunaendelea vizuri. Unaona hivyo Miriam? Kabisa. Are we good? Yes. Unaona kuna mwinju mwingine wa Masai pale. Dereva ule pastor wa Masai hapa we have Masai mwenzako. Asante, mtajuana na huyo pastor. Ni wa kabila yenu, mtaongea hiyo maneno yanakuwa ole saka. So God bless you so much. Amen. I'm happy to see this man, this team. I'm happy. Amen. Na pia ninaona a new Oh yes. bado mko na striker mwingine mpya. Praise team. You have a new striker. Yes. Kabisa? Yes. Anacheza mbele na nyuma. Mimi nilimuona nikiwa pale Bishop akiniambia when I saw her yesterday, my memory, my phone, my fun, and then the part of my fun is celebrating the great people. That's what I take fun for. Damn, when I did a shit Gayara to the Hayde, Kamala Harris, Canada. Senator Sivo, Sinikweli, Ogamora, watu mnajua kama Harris ni vice president to America. Unaona mire maana mheshimiwa Biden. Mnakumbuka huyo? Mimi nilimuona tu nikaona kweli. The smile, the move, nikaona ni kama Harris too. And I'm happy. Thank you, praise team, for loving the new talents that are coming in. Amen. Thank you for loving them. May God bless you. Amen. And I want to let you just be with me there for some session. I'll let you go later. Goda to igere na inyuĩ harĩa agacombere kira tũmatwende nigetha Pastor Charles. Yes. Tũgũthiĩ nayo na speed rĩu. Ambĩrĩria verse 5. Judges chapter 14. Judges 14 and verse number 5. Hĩngũra mabuku manyu wega. Judges 14 nĩyo ĩtagwo kwa Kiswahili inaitwa waamuzi. Na Gĩkũyũ ĩtagwo atirĩrĩri bũrũri. Atirĩrĩri bũrũri.
Amen. Adorea, men and speakers, ishishia monitor. I would love you to give me some heavy thing. Those who are on the sound, kindly. When I'm going to turn some of these things to face me and to give me enough. Arab morore mugabo wakwa. Musheje utikukitare mu iritu urahujia goko. Motuga mugikoma kwa mwanaume ni sauti. Gogo weka umfu, ikira umfu. Nigetha kuiguke ni muthuri uraria. Judges chapter 14 verse number 5. Samsoni agegeikoroka Timina. Samsoni ageikoroka Timina. Menaithe na nyina. Menaithe na nyina. Nao makinya mũgũnda-inĩ ya mĩthabibũ ya kũu Timina. Na mũthikĩrĩrie wega na kuna mũtira thoma, listen to me. Magĩkinya mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ, mĩgũnda-inĩ ya mĩthabibũ kũu Timina. Na atĩrĩrĩ. Kiana kia mũrũthi gĩkĩmararamĩra. Kiana kia mũrũthi gĩkĩmũraramĩra. Naguo roho wa Jehova ũgĩkĩmũkora na hinya mũnene mũno. Nake agĩtarũranga o ta ũrĩa angĩatarũrangire kori. Na ndarĩ na kĩndũ guoko. No rĩrĩ ndaigana kwĩra ithe kana nyina ũrĩa ekĩte. Tathikĩrĩria haha korwo mũrathoma Bible na mũrathikĩrĩria kĩhunjio mũkĩndoraga. Atĩrĩrĩ, magĩikũrũka mena nyina na ithe mathiĩ Timina tondũ nĩonete mũtumia kuo na nĩkwendaga kũhikania. Eta nyina na ithe makĩenja thabarĩ ya gũthiĩ Timina. No mathiĩ biũ-rĩ, akinya harĩa mĩgũnda ya mĩthabibũ akĩnyitwo nĩ bata ũrĩa tũgweteirwo nĩ Pastor Mũbĩa, agĩtonya gĩthaka-inĩ kĩu kĩa mĩthabibũ nĩgetha akĩohore hinya wake. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, rĩrĩa aingĩrire hau athiaga ngĩrũgama, harĩa angĩathire ngĩrũgama hagĩkorwo he mũrũthi ũgwetereire ho. Haha nĩho thĩna wa mũndũ mwĩta wambagĩria, tondũ rĩrĩa auma kwao na auma andũ-inĩ ao atiga ithe na nyina agetĩke mwĩhĩtwa-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩyo mĩrũthi ĩrĩa tũire komete yarahũkaga. Mathĩna marĩa mũgeragĩra nginya mũndũ agakinya kwenda kũruma rĩtana rĩake, ona mũndũ akĩenda kũruma kĩrĩa arambĩrĩirie. Ũkĩenda kũruma biacara ũrambĩrĩirie tondũ amĩambia oro ũguo-rĩ, kiana kĩa mũrũthi-rĩ gĩkĩ o rĩrĩa areciria kũhika na wona nĩ ũkũhika na warathimwo ũtũire na thayũ rĩrĩa warĩ wiki, o thutha wa ũhiki-rĩ gĩkĩ ndakũra thutha wa hiki-rĩ gĩkĩ gũtarĩra andũ maigue wega nginya remenja. Ndakũra thutha wa ũhiki-rĩ gĩkĩ ũtũrĩte wagĩte mwana ũgĩthethega Ngai akũhe gathima thibitarĩ ũgathiũrũrũka, o rĩrĩa wagĩa nda-rĩ gĩkĩ ũgatũra ũthomaga ũkĩenda gĩthomo gĩkaingĩra mũtwe ũtuĩke master wa gĩthomo kĩna kana ndagĩtarĩ wa gĩthomo kĩna. O rĩrĩa waheo graduation-rĩ, mĩrimũ ya magũrũ, mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya magũrũ, mĩrimũ ya maitho, mĩrimũ ya kũimbĩrwo, mĩrimũ ya kũburindi, kĩana kĩa mũrũthi-rĩ gĩkĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũthuri taniĩ na athuri arĩa marĩ rika rĩakwa tondũ ndarora haha twĩna athuri ejimĩte kwa na ngĩme mbere yakwa andũ me beauty mĩaka 50 na chairman witũ Mwati ndendaga mĩaka yake ĩgwetwo yanjĩrĩtwo merĩ kũrĩa ndakiraga mũno. Ona na niĩ ndiendete maũndũ mau tigane mũirĩtu wakwa okire kameme kwanĩrĩra. But listen to me, ũtingĩhotekaga athuri ta inyuĩ ũnini wanyu mwambate na mĩnyamaro. Bishop Mwangi na mĩnyamaro na seneria ciakwo irĩtu acio na anake acio thomithagia ũtindĩkanĩte na Mama Shiro, mũgatindĩka rĩrĩa mweciria kũringana na kiugo kĩa ũnabii nĩ atĩ Ngai nĩ arathima ciana. Nĩ hĩndĩ ciana ibatarĩte kũingĩra form 1 nĩgetha ũkinyũkie kĩrathi kĩngĩ. O rĩrĩa maheo admission-rĩ cancer. Are you hearing me? Oh yes. Ugathinika kwaka kugura mahiga, kugura muthanga, kugura kea, o rĩrĩ nyũmba ĩragitwo-rĩ mũrimũ wa cukari. Kĩana gĩkĩ-rĩ no nginya kĩehere mbere yanyu. Oh yes. In Jesus' name. Ũngĩhota te mami witũ ũkuue nda ithano
cia ciana ithano na muthenya uria marenda guguthinjira mburi uria ri ndagitari arogamia nyama mweri muria winaguo na ni riria mburi cia kinya kiana kia murothire Giki. niki gituma tukona iheo taici no background tutume turumwo tuina hujia na togo koburu ona kanitha priesthood. I'm happy madama ngeni mekuingira ageni akanitha irenge na itora riri makugucirite kuria thutha na uguo moikaira ne kanitha we wiki. No tondu ni December branch ingi citingihota guka ni undu o mathiguku na jamu barabara tondu muthondekera githomo kia wiki mieri ya gatagati niki gituma ni ndoire ndine mbeca we utoiro utari mbia no muthenya uria wathondeka mbia wainuka mucii mutumia athii rira wainuka na ngari njeru he muthenya ndathinekire reke nje mwire andu aitu ndathinekire ni muno ni mbeca tati mieri iri kana itatu igikimura kaundu kau Ngai arotugwira tha kirora magite kia bunge Kasarani ndo Kasarani ndiari gani na gukona guku kwari Kasarani mbere ucoka wigituika ukona Ruisambo na dana thie muno amukira igindi cia mheshimiwa witu mheshimiwa mu Africa honorable member for parliament ukoro Ruisambo mutia mukire wega one kamera ini ni agoka rucio Ngai amuhora na nikuwa tucokeria OCPD Kasarani Police Division kindly ametusaidia hiyo mmesimama na sisi. Thank you. Lakini tucokie gatho kwa OCS, that is Officer Commanding Station Kahawa West. Just say that. Chief Owito mwikeyo ugu nake. County Commissioner, thank you very much. Thank you. Can you imagine ndaro kama buke? Tofasha tulidari na tu. Ndaro mbite America. Gakora na kema shokani rire Kasarani makaja guku turauga niwe. Na gutiri kindu githukagia mwezi mu atake. Ye majeria marauga nini? Ya ndio ndo wasoki ndio no wasokile kugatini. No ikira gitumaga thuri ta ithu tukorwo na maruo tu ona orimungi. Ni history ria turi ya ruo rutoyo ni andu. Na andu matuna tuhana magacire ndaciarito kwa ngena. Mama ngena ari mutumia murata wa mwendani president. Ari mutumia wa mwendetoni atwine andu itu ona thaici ndorere muoyo. Ye ni mama yetu. No tu watu ciarire ithuothe. Tacierirwo kwa Jeka wa Karume. Tutiacirirwo kundu kwina mbia kwina dynasty. Tiothe. Nigucirirwo marima. Nie ndekarire muthenya mungiona tuna mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ati campaign ile turigaine ite ngirora ngiuga Ngai. Kweli Daudi no karigania na Jonathan. Tarorire muthenya umwe ati Ngai ni athondekaga maundu. Mamiathi konenda muheto hoco indiki former president Kenyatta akejeta gwake tif state out wavici tikundu gwake nyumba na toikarire sitting gwake mathaa matandatu ithueri ni ndamurongoria Ngai ndiko Ngai gwa githenya ukoguo kaigwa na ni kundu kuna ndoragia mundu ndoragia kioro kiha tukithi kuiteithia kahinda kanene kwa mundu tocio iwe koguo kwene. Hey, no nginya wiruta discipline. Kahita kau karoka atia wi kundu ta kou. Ona ni ukeheo kiondu na kuona nginya wokete na honi witeithie kou. Ni kuhingiriria maundu mothe na kurora na mundu ariaga muno. Ndari hero kila ndiraga mundu cio kidogo tu kidogo. Mari ngine njega ma Ngai cia thira ndungihota kuga niongeze ne discipline. Ne breakile unako kinya breakitu. Karora Ngai ngoria Ngai. Aka Ngai. Andu aya maturumaga na mandikaga horo witu ni moi. Kuria Ngai aturutire. Agitwabatia. Atikinya muthuri tocio. Arakwira oka. Mashaka ya mama mwanyine marathire mathikoni marathe oka. Mathaa matandatu. Talking me and him. Kiuria Ngai. Nariko ngoma ingi no cimenye. The love that we have. Yes. Nariko daimono cia marima no cimenye. Nariko ngari na huko itoraga marima ine no cimenye.
tondu nyamo ici no cio ciagire Danieli ri ona agikio ndikagia kwando ikitio kwi nyamo ri muciregene ciathirire ciagarorirwo igituika andu merothi na huko na nyamo iria ciatwaragira Elija irio nderi maundu mau ti ma nderi riu niwe ungineo irio tware kundu niwe ungitumanirwo ni mundu akurehere kindu. We deal with the people. Yes. Tindari kuaga timerothi uragaga timerothi tware na Danieli timerothi twawena Samson wakuninwo ni andu ndarugama kithiuruka tuthiturire mitena tururaya anake maranjira niguo anake maranjira andu goko andu mugite niwe atumia makeingirira gicabithia t-shirt gicabithia indo kwaja rudi gari ni musafara tona nguo ciakwa na atumia mena marithu makainaga huja sisi ni madaiwa thaka ate twina JJ twina esi geranga yane hega reke ngwire oi kuwe amana kwete Swiss ni ndirafa hutie kinoka itari kejo and I lost my car hede oni da tunyiro gari ya gorowe gari ugo shita kwa Lexus kinoka itari kejo nothing. I went home with nothing and ciana cia kwa special wa gari uyo wakiri emunini ni aragia gukira ru. Now she's a bit silent tondu nire magithikiro kurucini ni manyuaga cai na mugate ajoririe atiriri dadi kwani watoto wa MP hawakunywangi chai na hakunywi mukate tondu moine ndiraigirire tondu bica cia koroko mucie ja moine ni MP makeje kolmena o MP ani hendo depression na mundu na depression ni aragia muno ndumecirigire sawa mwaruta ikororaga maoni raini muone agoroki magoroka koguo ona mundu acia gwetha views ona mundu acia kwaria na ora na kauma gwa karango aroge kwa bayo uma kwa bayo aroge kwa JJ uma kwa JJ athi kware makuire athi are mario kirare mohiro mathiko eruto mauma kwa maririkana gavake maria cha na depression ni shida ya kichwa mwakira gatuma sign ingine cia murimu muru on a depression ni signs Dr. Porono amwere nere hagira mundu depression nere hagira mundu wendo ukagena kiwendo kia mundu ki romantic depression kwa mundu akora magwetete no ni ngoma ni mapepo ya kupenda akuzimu na ni kuri depression ya hatred na kuri depression ya kugereria na kuona mahitia full time. Ona mamu anyu kana muthuri wa kwena depression arutaga nyomba mahitia kuma kiroko ona mutumia kwena depression aigwa nginyo kinunga we woka akaigwa muruke cio nunga na gwara nunga to angeta kiritu getagwo magi yani kinyari ka muruke wa magi taniguo muthuri aranunga naguo mutikamenage andu maundu mau ni mamirimu riu ni ndari ho gekirereria tondu kiana gia shiba ni kianyita na ndire kindu ciana ikiingatwo thukuru seneta yukira githia kiandika na mwarimu tondu ndi muciari mwega guku rekei ciana ithome muira wa twethe mbeca agitikirika o wengi munena ba ya radirodi ukoborete by then akiaria na radirodi akihorera kiro ni tuticeragirwo agekira hindi yo ni ndire mundu gota kwaria nake ndirona ndothe mahana shaitani na arafu mundu arugama gitete kwa muheshimiwa full time koguo kinya hote togu na ndasema ndimakatia muheshimiwa kiligo gay wesaje mundu muthukumire mutwe mundu thukumirwo ni anjo kainyo muthukumirwo maita maigana gutororo egutwiro mata eguikerio kemira ate mundu oje toiketio hau maita maigana ndio mundu ajita muheshimiwa ngaigwa akafajita mususuliwa gaikara mama hakutoroka na ndiari na kindu kimwe kingigiriore ona kindu gia gitumagirie ore no ni thaici uguo ngai arandeithia uguo eu ndangiura moito kwa. Can I tell you something? Muthenya omwe wa mithenya ngai akindigira kiama
ngikora muthuri ngemurora gwo na andu abitikio muthikiririe kira muthuri ucio murata wakwa ngeithira na mheshimiwa ngemwira munene ithu ndi muthuri na muthuri witagwo muthuri rorere-ini rwitu kana ni muhonoku kana ti muhonoku muthuri na heo gitio ni miakeo elders are fathers ngemwira muthuri nyenderia ngari ino akija ni kugura ngemwira ii ngakuriha thutha 2 weeks no nawe tugathii nayo kinjira sawa ni tungikarania ngitathuri ari athuri hana mukuigua ngari ni yao mheshimiwa ndacoka uthi nayo ikinukio mucii mbeca cia let me tell you something ndathire mundu handu gucea ngigua mutumia uraria na thimu ati ni tungipakite cufai ni haria gutari turugite fiu ni murugi wa njohi turugite njohi fiu no cuba gutiri tuthinikite fiu turugo tugwika no tohingire ngithikiriria ria arauga akiiga thimu thi ngimwira madam uraga cuba atira nicio nyendagia Jesus na ni uyu akijoreka wendagia ngimwira hindi o andu angai reke ndimwire nie ndire ndendia cuba ona ndi ndagura no kuigua njiguite aria maugaga cuba na ndeve acio pamare acio maugaga ndume nyumba ciana ikauma mende tu ni ciana acio i can you imagine ajeria no rehe cigana iria ciothe urenda can I tell you church dauma hau njangekira tondå nä må thuri cemani wa gä kå yå wä tagwo kä goci twaingä ngari ndä raigua kå rä ra na gakari karä a ndarä nako ndahetwo nä seneta na nä tweranä te na cemani tå tikaingä re nakuo gwa gä tonga kä u tondå kahana ta kamerete indo nä kona no kaume nyoka nä kangiime nyoke rå me må ndå na karä o gake nä gatå teithirie ndå kamake kari kau mothane akahe kä hurå kwa gä tathiraga can I tell you something dauma hau njangä å ria cuba ngå rutako ngä må thuri å mwe witå wa kanitha hĩndĩ ĩyo twarĩ na kũrĩa Kulbris ngĩmwĩta ngĩmũria we nĩ nguonaga harĩa wĩra-inĩ haku mabiacara marĩa ũrutaga indo iria ciendagio ngĩnjĩra ĩ na nĩ cia kĩ we ũigaga njohi hau nĩkĩ ĩnjĩra ti njohi nyendagia nĩ nyendagia cuba arĩa maga kũndĩha ngataha njohi ciao nĩ cia gũtaha ngendia ngacokia cia cuba ngĩmũria na cuba icio cionagwo kwa ngĩnjĩra ũrenda cigana ngĩmũria cikwa ngĩnjĩra ndĩcigĩte ĩka igĩrĩ gũitwo thĩ ũguo cuba 2 acres nĩ ndagire gwa kwendia ngemuroka haria ngeheo piro tugitungana ngimura cuba icio thaa ici korendo cuba makiria magirinyanya imagine mundu cio arutire rori ciake iria citagwo forward FZ ya magoro 10 igikura ya mbere cuba iria ngia rori 4 ikirumanirira na Kuru County cigithi cigeita igicoka ikibokora rucini kurekia cuba kurekia agurite akaga gwa kwendia ciigitwo hau ni Ngai gacikora nikio ndirakora ndukama kio ni kiana gia kiki Asha kiana kia muruthi ona gio kare Ngai ni uyu uri agigeka Amen. maundu maria ndiramwira ri ni kumukinyia handu mukwanjia kumena thina wanyu na mwage kwimena inyui na mwage kumena andu Yes. muthenya wa gatatu rori 4 wa kana 4 na nie ndirori undu ngikinya muthenya wa mwico ngirwo ni munene twire account tuhe account yo tuikie mbeca ndiari kindu ta kiu account na ni handu ndimerite company ti yakwa iraita ngimura okay ni tugwe kumutumira ngikora muthuri uria murata wakwa ngimuria muthuri hena account turiho kaja wesaba muhunjia mani uraje hoka singira gwakwa ngimura akorwo ni ukurutia hau hari urarutire horo no ho kwanjia akineana. Can I tell you a short story? Yes. Thutha wa wikio thutha wa thikũ ta 4 rucini okaire tukaria koretie mugate na soda itinyuagwo ri gagĩũka kagũtha mũrango kanini tu akijira akirudi nyina nini ni akiuna nataka dadi ngiuma hau akijira kuna watu wageni hapa nje na gari na tone amenyerete kujira go gari ciakwa igĩtahwo borithi cioka kiroko na wajiraga kuna wakati wageni kuna watu wageni kwa gari hakiri ciakwa cemega harĩ ngĩathiĩ ndarora ndirica-inĩ ngona AP na auctioneer Ngai na nä hä ndä ä rä a ndä na rä two inene bå rå ri ndä hutia må ndå ndä kå nduma mbunge na atia na hä ndä ä rä twa rä a kå rä igå rå gä kä kä ana kia muruthi no kä rararama rä rä a wathi tågå thakara pastairi nä hä ndä ä wä na riri wa tumia we midrange tumia harä a tumia mathakaragä ra hau nä ho hä tire ndä yumaga for nothing. People will hate you for nothing. Tarä u korwo gå tirä rä twa Mwangi Zakayo bishop utire mundu ngeri horo wake
True. They waited for the name. Morogia koragwo hana ngari. Nyamu itagwo chita. Iria roraga kano guoria karakura. He morothi goko Kenya wekire kaundu miaka ingi mwari okuo. Okiromerera gathia. Makiendana. Gathia gakakije kurumagira muruthi. Tamenya okagitagira gatingireo ni ringi. Haha gongu. Oro ari newsini. Ona niwe kitone jicha pevu. Kamuruthi kau riria thikari amenyire. Ikimenya muruthi uyu ni ukaria kana gaka. Niki athomia mohoro Man Simon ari angi makeje gutwiria niki kiratuma Man Simon akejira twari mugithi wa inoro handu akejira nora kamuruthi kau nona mukimuruthi kiu nona gwa kihana ta kirenda kana kau ni muoroto kinaguo ni ciega gatayuretie tuthiite gwa kejira he kimundu kingi twakorire handu tore mugithi ni kimundurume kena kairitu tari kanini kinyitete gwa kejira nona muruthi ucio kana kau kare tuko dress yete kanyitetwo ni kwendwo uyu muruthi urendega kayuria ciega wegagure gaje gucira horo wa muruthi uria warumagirire kana niki thigari nao anene ya game makihe muruthi ucio vorithi ta imagine kana kau karagiragwo ni jeshi ni vorithi thigari cia game cihanene nako nigetha muruthi ungigaruruka maurathe magicoka makiona gu save muruthi ucio ni kweheria kana dahoya atiriri aria muoheirio ni muruthi no getua friendly no getua sponsor no getua murata no getua prayer partner no getua mwandiki no getua mukuhai mawera kwendera ciana kwendera mutumia muruthi yore ngai ameheria reu ngai ameheria reu hallelujah amen. Hallelujah. In the name of Jesus. I pray. Amen. I pray. Aire tu ito. Na kororo meriro ne kimuruthi. Kira tu taki kiguthomithiria mwana. Oire tu akuthirira hau. Kimuruthi keure negethie reu. Tondu ndari cia Ngai ri na irehaga irio na itiendaga ngatho. Na itiendaga gucokerio guoko. Cokaga kurehekera itumitwo. Mundu wothe mutume hari were. Na no wago konina ri. Ngai ni amweherie. Ngai ni eherie miruthi iyo. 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 Hallelujah. In the name of Jesus. My Lord Bishop. My Lord Bishop. Okay, kuheri hani okuana. Othaka we haho atumia. Taranyarari si haha cia atumia. Aya tiago kuona cancer. Oh yes. Aya tiago kuona cervix. Oh yes. Aya tiago kuona pressure. Oh yes. Aya tiago kuona depression. In the name of Jesus. Aya tiago yoraga. In Jesus' name. Aya tiago gaguthomithia ciana. Oh yes. Aya tiago thinekana. Yes. Aya tiago inamerera aroge. Oh yes. Nĩgetha mwana gĩakorwo na kenyua. Nĩguo. Tambũrũkia moko maitũ hau. Oh yes. Twauga atĩrĩrĩ. Thione kirio. In the name of Jesus. Kirio. Yes. Thione kirio. Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be seated for a moment. Can you imagine? Can you imagine? Murothio yo oromereire kana gathia. Tarithikanai. Ohoro wi haha muritu. Tarithikanai. Munabii umwe Pastor Judy etagwo munabii kuma Juda. Atumirwo ni Ngai athie gakanie muthamaki wanyararite kigongona. Na akirwo ni Ngai ndukare na ndukanywe. Ndukaheo kindu kuu na ndugacokere njira ria ogereire. Akinya kuria muthamaki akimuorota. Goko kwa muthamaki gukiuma. Goko gutiarungarire. Agithaithwo amutegure guoko kuu. Amutegure gugicoka. No ni erirwo arugirwo. Akiuga Ngai enjerete ndikane na ndikanywe. Ta imagine yau maari andu amwe mari kuu na nituri muhunjiri horo uyu ri magithi kwira ithe wari munabii mukuru, a dangerous prophet, an evil prophet, an evil prophet. Andu kamakio ni mundu kwandika mutigatire mugitambura mwandiki o mundu andikaga kiria gairwo. Oh yes. Kuri andu mandika mabuku ma mathabu icio ciana citu ithomaga Sure. ma githungu ma science etiguo mwarimu ingiraga agathomithia kiria kiandike no andiki acio ri no mandikaga maundu pornographical. Amen. Ocio coria mbica no macoroga ciega cia thiri no tindoke makio nio nekira gucoroga muthenya ucio kina bata rucio kandika ciega
Tandiro kimaka. Kemunabii keuri. Kerira munabii munini atiriri. Coka uke urie. Ari agikimwira atiriri. Riu thie no thiire njira iria ugukite Ngai ni agarurire uhoro. Ta imagine mwana kioca kinyire handu. Kimuruthi giki. Gikinyita. Mundu cio wa Ngai. Igikimuraga. Ndahoera tungati aya. Kimuruthi kiu gia gutumwo na munabii mukuru. Oh yes. Kimucokie thutha. Oh yes. Ndahoera andu aya aku Ngai. Maria mekuhunjirio ni munabii mukuru. Oh yes. Na maria mekwanirwo ni thu cio horoyo. Ngai aromeheria. Oh yes. Acio mathaga miruthi iyo. Amina. Hallelujah. Oh my God. Yes. Oh Jesus. Ngai amuhe kuhuruka hanini tu. I'm happy that you are moving with me. Hey, kumwira gatiriri. Hey, kaire tukaria gaka. Dau makorora nikiga kijira atiriri. Kuna mtu mgeni kwa gari. Giuma. Ale na Prado. Teno ya my Lord Bishop. Amia ile sitita kwa gari. Isite kwa gari sile sita kwa matakaya. Na matakaya. Niye geshodira dirisha ine ngiona matakaya. Ngamanya ndagirwo ringi. Ngeikoroka stairs njirwo ni ruo. Na nini ndoka kugiro torindo ni cia githire. Tene tonete horo uyu. Oi. No ngenya nika handu njurie na mutwe unangicenjia. Ni arogire mwena ucio. Alirete ngia kanogio ni ngia karira dio akarira njoke utire nyamu atahurite. Arwite na nyiki. Ona igicokaga na wendo. Imagine mundu agikona wendo. Ati no wendo tu. Not wendo asiu, ni depression. Bishop todo we muthaka we build. I had some mon. Na ndure mukoro muno. Nyinasiro utabidi ombe. Nigatha aria mokaga na ciugo cia wendo. Na depression. Ira ndirainukire. Ndirekiru kanyamu ga shati pocket ya white tondu wa shati. No ndirainukire na koka kana chocolate. Ni hagi. Jikito body mover, gecko pedicure, manicure, tweezing. Ira riri tondu wa gukenererwo ni andu aitu ona gukiona munene wao hakuhi nao. Kuga hafataraga mundu uramenya. Acio mareka gogo cio depression. Ni wega wa Ngai na gukerera ijamba ciao. Yes. Muiritu wakwa uma ndathire he muthuri uria akinjira pastor ti mwaria muno pastor udakona kamurigo gaka ni gaku nyondo ayo turarutire na agicoka ndamona ana na kapepagi uguo ndoya akicoka muhuko kiruta igana mana kijina cio ciri ni taithi ya wero cio turarutire jamura Ngai arokurathima ni ndaraina ina hindi yo hau na mundu aririkanaga gabuku getagwo hakaya sabunu aci ngigaruruka uguo kirora ndirona mundu ngikora madamu etoro kibagi kiu gikihura rungu rorire kwa ngira Ngai no areka mundu ucio akome ndirenda one na ndirenda amenye ona ndamenya kama wira mau ndiraruta tore handu heragwo githima gokona mangithi wiki ngihumbira ta ndirakoma ngiona ni okira ni ekira nguo ngigwo murango kwa ngicothira dirisha-ini ngiona gakario karia gake ka nguri igakura Kamya nigakura ngiingira rungu onie ngiruta murigo na ngihinga bedroom ngiitira murigo metha iguru niwe kwari kindu thaa 3 cia rucini no ndatarire mbia icio nginya thaa 2 cia utuku to ndataraga 1 2 3 4 5 ngauga 10 ngithiku ngariganirwo ngambire 1 2 3 ngataraga 10 ngacoka ngauga ngoiga 5 ngerekia muico ngariganirwo cio macigana ngajia 1 2 3 tasitaria kinya hwaini keremo ngwahitha rungu gogikia muiritu my brother ngimwita mura wambu ukatutare murigo uyu rindu guthiuruka tugaco we ni aramenya nginya njerega famu nyinyi rehaga na guku famu to ndeithe munyinyi andu aitu ngimwira ntuthi bengi no kuwi ariwe tugithi turumaniriire uguo ndaingira bengi ri ndaingira tari muici tana ta ngunyitwo can I tell you that very morning my friend brought to me 4.5 million
Wow. Mundu na wanjirite ati ndimuiga njigire ngari ri ngimuhurira akija wana ngirie kwendia ngari no we wanjigire ngari hano nduragira ngimurete kukanjukite. I'm coming there. To cut the short story, mathaa igiri na nuthu cia hwaini ngĩingĩra compound yakwa na ngari ina matawa nginya igũrũ na honi cia pararira cia hama ũrĩa gambaga ngĩkambia ndĩrenda gũkũra ciana ikiuma mauma ngĩmera call your mother nyina agĩũka makĩingĩra raundi buruburu koigua the pwi kĩmũrothi gĩkuire Thank you, Jesus. Hallelujah. Jehovah. Oh yes. Let me tell you. Ngai nĩegũkũhe kinya andũ Neguo. magĩkũragĩra kĩu. Oh yes. Kwarira indo ũthamaki wa Ngai nĩweherire nyamũ-inĩ. Gũtirĩ ndari yagũrehe irio nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũrothi wa gũkũraga nĩ mũndũ. Oh yes. Gũtirĩ hiti ya gũgũtambura wacirũ nĩ andũ. Neguo. Rũmena ndũkarũgue na mũndũ ũngĩ. No ũmĩkũiyua mathaa-inĩ rũu. Sister-inĩ rũu. Ngoma iria itũhũraga irigicĩirie hau. Oh yes. Ona your brother. Hey, mũtumia ũmwe akĩrĩgĩte gũka Nairobi akaingĩra nyũmba ya mwarĩ. Na umĩte na gũkũ Nyahururu agĩtagwo Ciku. Arara kwa mwarĩ. Athi bedroom akĩrora tawa. Tawa ũrĩa ũcurĩtio matio Chadaiza. Machadaiza yo mau arora. Kĩona ĩno nĩ ngoma. Acoka sitting kĩona gĩtawa gĩkũnjĩte. Kĩrikani kwĩrĩtwo atĩ indo iria muonaga thaka ciumaga rungu rwa iria. Indo iria ciothe muonaga thaka. Anyina akarũmbo kau rĩu. Ndakomire akĩroraga matawa tu. Athi bafu ndethambire ona tawa tu. Na rũcinĩ okĩrire kĩoya nguo ciake akĩra mwarĩ njoke town Nairobi stage. Ndona nyinũke ainũka tondũ kwa mwarĩ kwĩna ngoma na agĩthiĩ akĩmũcambia mũciĩ mũno. Amwe nĩo mokire kuona atĩ ngoma icio nginya nĩ njurie. Ngoma nĩ njurie. Na nĩ ngoma irakana. Mũndũ ũcio akũrutĩra rũthũũro for nothing. Mathainĩ no oke gwaku. Muthenya ũcio ũkorwo arĩ mũnogu mũno tondũ twĩna kĩũngano wa macirũ. Ũkorwo rũciũ gũkĩra thaa ithatũ kũu. Na ekwendaga gũkĩra ĩmwe. Kau makiugaga ona mwana witũ nĩtegũkua nĩ mũhiki ũcio tondũ thaa iria arokĩra rĩ. Mũndũ mũkosi arehire hau rĩ. Thaa iria okĩraga nĩ thaa icio. Ũkarigwo atĩrĩrĩ ndoĩ wĩ mũrwaru. Na manjagia kwĩgũrũkia ta arwaru. Ona amwĩra mathĩ ndararia. Mami nĩ ngoma imũharũkire. Aiyũru nĩ ũru. Akainũka akaruta mũhuko 5,000 one mũkũrũ ainũke. No kĩrĩa arorete kũu aronete arauma na 400,000. Ataragwo ire 5 akauga ona ndĩronire Mwangirĩ. Ona ndĩronire Joshua rĩ. Nĩ mũndũ akoneo 5,000. Ona mũndũ mũkocio wake arathiũrũka na ndano. Gwĩtwo mũthendeko. You know na senator tira mwetetwo mũrogi. Tondũ ndana na mwana ũmwe rĩ mbeca nĩciathiaga gĩcagi. Tondũ ndĩna wĩra mũingĩ. Ciana icoke inya ithukuru na arĩa angĩ ma university na kĩmareka maũndũ. Mbeca icio cia kũinũkĩria andũ ikuma kũ. No tondũ matingĩmenya harĩa wakinyire no maingĩrĩire mũtumia. Ahikirie mũrogi. No rĩa tũrakũra ithuĩ athuri nĩguo tũkiraga. Baitha ngũria athuri aya othe gũtirĩ mũthuri tokete nyũmba. Tũthiaga kũhurũka na mũciĩ tũthiaga kũrenga mwaki. Marĩa watinda namo wakinya mbũkĩra Ngai thengiũ. Ũgakirwo ũrorete news. Ũkĩrogio rĩko marĩ wĩroreire ũguo. Ona ndũraria. Ona athuri angĩ makuagĩra gĩtĩ-inĩ ikaire ũũ. Akuire arorete news. Akuire arorete mohoro. Nao moka gwaku makorwo kirĩte maugaga nĩ wetĩire ona ndaragĩria andũ. And pressure ya wena. I'm telling you. Ngai witũ ũcio wanjũragĩire kĩmũrũthi kĩu. Yes. Akĩnjokia kanitha-inĩ. Ngoro yakwa yarĩ nguo. Yes. Ngĩũka kanitha-inĩ ngĩoywo igũrũ nĩ andũ a Ngai. Na niĩ ona ũmũthĩ ndirĩ ndaga ngari ya gũthiĩ nayo. He hĩndĩ ciakwa irathũkĩte igĩrĩ na itingĩthiĩ.
Bishop ajete kanitha-ini ndo preparation ciarĩ ho ngithiraga kari ndahetwo nĩ mũndũ ngoga tũtura twatene twa borithi ngĩthi kĩrũgamia hau gatiarĩ o kega no nĩ kandeithi mũthuri ũcio nĩ ndeithirie mũno ndaikara wabici tũkĩhoya tũkĩhora kĩgongona ngĩtua kuma thiga kari gakwa ndiagakorire ngĩũria ngari iko wapi ngĩrwo ĩhĩ Bishop enyitĩte ũguo tũthiĩ ngĩkora chairman nake nĩ arahingũra mũrango rĩu rĩ kau kamba ũtigane nako nĩ gekũinũkio waingĩre ĩno ngĩũria Ngai kĩmũrũthi nĩ kĩanyitwo. Oh yes. Amen. Dionira ngari yakwa nginya harĩa maigĩte ndaneo cabi ngĩthiĩ ndaikũrũka na bara ya kuma kamũtĩ-inĩ njahũraga ho ningĩithia nake pipi ngona nĩmekũnjoera moko no twamuona ngari nĩ metagĩra nĩ mũhecimua othe nĩ mauga mũzae mwes moĩ nĩ ya mũteti nĩ ndaiguire wega mũno Ngai akũrathime Tosu Motors. Amen. Ngari ĩno kinya mũthenya ũcio ĩkĩinũka nayo ngĩũka gĩthomo nayo ngari ĩyo mũthuri ũyũ endirio hĩndĩ ĩyo. Hallelujah. I have that testimony. Amen. Akenengera Pajero Mitsubishi Trooper. Mitsubishi Pajero Turbo inaitagwo Turbo Cooler. Ngĩikara nayo wiki igĩrĩ rũcinĩ ngĩrwo ngari ĩyo nĩ ũgũikaranga nayo ĩmeraca ndĩna ngari ĩngĩ no ndiramĩcokia njikaraga nayo hau ĩretio tondũ ĩna mũgũri onayo no gũthiĩ athire ngari icio ciothe waheire hatirĩ ĩtarĩ ĩtendirio. Amen. Then I am telling you ton mũranjigua kĩmũrũthi kĩrĩa gĩothe kĩrũmĩrĩire ũrĩa wĩkaga. Oh yes. Gĩkũrũmĩrĩire kĩrogama mbunge no kĩhara ciana kĩa gũthoma gĩkĩandĩkaga na gĩkwenda ngari ĩyo yoka ĩgĩkinya kora mũtumia ndarĩ kuo. I thank God yangorire back na ciana ciakwa na wĩra wakwa hatirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra. Amen. Rĩrĩa ũracaria. Amen. Mamu wanyu ndegũkua rĩrĩa ũramwethera. Amen. Atarĩte indo ciaku. Amen. Aca ndũgũkua ũtarĩte ciana ciaku. Oh yes. Athuri arĩa megũkoya imoko igũrũ ndũgakua ũtendetie airĩtu aku. Oh yes. Ndũgakua ũtendetie airĩtu aku. Oh yes. Mami oya imoko igũrũ. Hallelujah. Ndũgakua ũtareheirwo ageni. In the name of Jesus. Amen. Ararũgamia mĩrũthi. Oh yes. Arũgame biũ. Hallelujah. Kaitabarokeria noya guoko gwaku. Nĩguo Ngai. Arũgamĩria mĩrimũ. Oh yes. Arũgamĩria gĩkuũ. Oh yes. Nĩguo Ngai. Arũgamĩria rũthũũro. Yes Lord. Mehanĩria na kĩeha. Yes Jesus. Tondũ we nĩwe Ngai. Oh yes. Wĩtagwo Ngai. Wĩtagwo Ngai kĩhoti wa mothe. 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 Wĩtagwo Ngai. Shout it up. Wĩtagwo Ngai. Wĩtagwo Ngai. Amen. I want you to sit down again. Sit down again for another moment. Yeah. My bishop, kindly allow me. Nyodo, madai cia kwa iria cithire na ageni aitũ. I may recover like 20 or 30. Aya. Listen to me, congregation. You know, gũtingĩhoteka kana no gũcoka ho rĩngĩ. Atĩ mwathũkũma indo o rĩrĩ waka kanyũmba na kangĩkomborithio mũtumia agakua. No ũhote gũikara nyũmba ĩyo. Tũtomĩmene onawe. Tukota kuhurana uthomithie urere nyukwa tondu mundu ni aciaraga nyina tondu mutumia gikuyu ni aragwa atiriri mwereri kihi ereragira murume kihi kiurira gatuika mundu ati mafio ni rukirida ukora mami tuthi Mombasa mami gutware handu kare nguku ati hindio nirio warwara we ware mone guthi kuri indo cia ciana irio thukumiire taru ni maica-ini makwa gukorwo ndikiri cerebu na nwe ithuĩ twĩ mathĩna maingĩ mũno gũthiĩ handũ nĩ attention ni ndingiumaga na magũrũ andũ rĩu no tũtwarane na andũ angĩ tarĩu ũyũ ũrahũra mbica no tũtwarane nake na nĩ mũndũrũme tũthiĩ tũrũgame harĩa akorwo atindĩkĩtwo nĩ bata no arore rũthingo o ruothe no niĩ ma ingĩrora rũthingo rũu nĩ ndatũrendi
Uturendi tu. Tukithina jamba isi cio hamacini haha ma engineer maya maitå masound ahote nä ekårä mboco na kä nyå cabaci nä enderwo ä kä ra kanua trading icobu kå hara andå nä marorire kanitha andå nä maumä te kanitha rä u tumä te kanitha tå gatikwo na ngai tondå kanitha tå rä kuo tå rä aga ko induge gå kå wona irio nduge kanitha cianyu tå tengå rä tengå rä tå kome anasumbua akili za watu wazima. Sisi ni wazee. Wikire hanini tu. Taruko ko kamutege tokithie. Ni tumenyaga no turiria wega. Heka rumu tobata hau iguru ne ko jitakira nyina aciro irio. Na ringe nyumaga kinya na mbaru inyite na guoko. Kona reke marathi marite ni hithire. Tondu ritwa riri rimenya maro mingi. Othia airport ukagwa ni kuruta nguo eno uikana ka vest kamenya ko ro bica nyingi guko ka bothi thina gyo guo meti ritwa rigoro enu ekinya tarure ne muhiki muthenya ora rahika muri muona muhiki athiete kioro maitho na mamurorete ni hari etereirwo tondu kiumeo na neti uguo uthi kioro no igwe mandikita hau iguru muhiki kuharwo na agikiro TikTok. Vendo hiyo ile aguruki. Lutu ikaraga na minyamaro mingi. Nini kora kore ketire kari na ndire kwenda ko kinyafara. Tatu sete no thire nduthi. Kwa iki haica nduthi yo guo. Ona re uguite no miguithi. Mheshimiwa President William Ruto kai kore nyama kitengera hindi ari ira kiuma na umena Uhuru wa Kenyatta nende tu iriku ciaragio ti cio tu. Kaburi kautu tene bururi wa rio. We are living in times that is bad. Kainia mutaithie na mwabatie na levels irigishirio ni araika na araika bere na thutha. Amen. Herubu toinaga ke kulino ini tugaga atia toinaga tiriri nduru na merimo itigehota kota amuka ina wega biu cianaga gĩaka na mwaki nĩko ũboriri wa Ngai. Tandikeria ihago ya mwoga mĩrimũ ĩyo na nyamũ njũru citikanathũkie destiny yanyu. Amen. Amen. Tire kendo kĩũruta mũhunjia ahunjĩtie gacoka gakua nĩ mũrimũ ũtarahoneka. Teguracha can you imagine kwende muthuri mwanjitia kejera toka tugithina handu wendi gutinda kianira neha gikora mbaya ucio mathirefu ne muhunjura kirwo ithanduku na ndakirwo muci tukira na muthuri ucio no etagwo Dr. Karachu tutingiko mathiko matingithikano Dr. Karachu kire na mbeca kigwa iguru ithanduku rikaguru ndamuhoera inyui thonisho itikamũrũmĩrĩre. Amen. Utikihota keka Mary Lincoln Reverend witu wera othe rutete na bara nyingi atucuke ugacoko ugathikwo tabia. Hapana, tumekataa. Hapana. Nie ndigakorwo mathiko-ini maku tondu wai munini kukira nie ndigakorwo kuo no roho wakwa ni ukona musafara wago kumagaria Yohana Catherine Kuhlman. Oh yes. Oye mutumia munafi. Amen. Dauga mutikana thine kane. Amen. Ona inyue. Amen. Praise team. Mutikota kwikoguo wothe mweka hamatha mau mothe Neguo. arabu kiana kia muruthi gikaguthaga thuri anyu orenda kuhika ikagutha okendwo na mundu ndakarikia ona ukwira ki Ngai aromuteithia na mirothi o yumiraga. Oh yes. Ni hoto yehere In the name of Jesus. na nakeka ya murathima muona wera Amen. na murute wera. Amen. Mutigetwe tanie asha miaka yakwa ni ya muthuri na ndi wa Murang'a tukora togwe gwetha indo turia nini tumite mijengo-ini na maundu ona riu no turutaga thukuru ya Topazi koragwo na senator na thukuru ingi nyingi na maundu maingi magithia na mbere mutigetwita ithui tengeragie na ithui na nguo ta ici yogukua bawe hake giko hura kagoto tuika bundi wa mahiga hura hamata ici ando maramba hama morio we no batagie cumo na we wiki ndukehithe urimo-ini fanya kazi. Fanya kazi.
Ayo tumia ndahoya Ngai amuhe maumirira mega. Amen. Ori ociarine wanyu. Amen. Na orerine wanyu. Amen. Mugetigirwo muno ni andu aria manyararaga andu. Neguo. Ni makaguga mutumia no amuona oguo. Morio ni munene wa jeshi. Amen. Mutumia kurenda gukona. Oh, yes. Morio no Sergeant ni munene Kenyatta. Amen. Mutumia urenda gucambia. Oh, yes. Morio ni minister wa Irian Kiambu. Amen. Mutumia urenda kuruma. Morio ni OCPD. Oh yes. Gatumia gako ne guthirikania. Mwani ne mwalimu munene KU. Oh yes. Hallelujah. Mwana mutumia urenda kuruma. Kege kirage koro. Ne bota kadi ya president. Oh yes. Come on. Amen. Mare to maumetago manene. Kenya mare henyo bashanyu. Oh yes. Kenya manyo bashanyu. Amen. Mare to mau. Oh yes. Mheshimiwa. Amina. IP. IG. Oh yes. OPCD. Oh yes. Kenya munekere. Hallelujah. In the name of Jesus. Mokesiarana na mutige kwa. Neguo. Mutige kwa na guciara mundu munene. Oh yes. Mokesiara mone hamateno. Oh. Watayo thamaki ucio. In the name of Jesus. Okeni mambo yanyu. I receive it. Baimonyita maundu mau. I receive it. In the name of Jesus. Oh yes. Amen. I receive it. I receive it. In the name of Jesus. Nedero na Jesu no atetereire tekerogedo aheberie na moko makemere na ajera wewe moto aria gasobere nedero na Jesu no atetereire tekerogedo aheberie na moko makemere na ajera wewe motoria. Thank you, girls and young men. Aha. This Arsenal. Si nyinyi ni mastriker, ma midfielder. Simameni na mimi. I need your intercession behind me. Can you sit down kidogo nikwambie kitu? Ndirenda kuhatiga heto ndu twiri tutu ndingetiga nekwenda andu matoigue kuma kure guothe makoragwo kuma Asia kinya Germany kinya Belgium kinya Canada kinya America kinya UK maigue atiriri we are speaking to them from home. Turariria mucii. Oh yes. And we are sending this message to them. Acio itumathire gwetha indo kemorothire. Oh yes. Amen. Our online members on churches. Oh yes. Merothire tunyaga mondo. Oh yes. Kana guthukira kendo. In the name of Jesus. Pastor Charles. Kacokera kamuraini kau ringi andu maigwikire ngugaga. Amen. Hey. Verse number 5. Bishop Joshua umekuja tukikula lakini ushakamata umekamata twende basi. Samsoni agegeikoroka timina. Ndio hau. Samsoni ageikoroka timina. Menaithe na nyina. Hey. Nao magikinya migunda-ini ya muthabibu kuu timina. Reverend Beth naraigua ati magethi na ithe na nyina makinya handu agikorwo hau matingethi na ithe kana nyina. Ngai ni agiria safety ya aya. Ni agiria ciari. Manyitwo ni muruthi. Kaba Samsoni owe korwo athie wiki. Akiamuranio na ciari ake ni bata wake wa mwiri. But I believe it's a command of the Holy Spirit. Agethie kado. Dauga atiriri. Hakorwo he muruthi utumitwo kurio ciaritwo. Oh yes. Muragogwo ni merimu. Muragogwo ni cancer. Muragogwo ni kuneka maguru. Oh yes. Muragogwo ni maundu ma cukari. Muragogwo ni maundu ma merimu fani. Oh yes. Ngai aromweheria raini-ini yayo. Amen. Etiguo inyu ogwo sheria Samsoni meheririo Ngai aromuthengia raini-ini ya mirothi. Oh yes. Raini-ini ya murothi ucio. Oh yes. Akora kwanyu andu ni meyuragaga Ngai aromuthengia. Amina. Akora kwanyu andu ni moragagwo. Oh yes. Andu kanoragwo. Amen. Akora kwanyu andu maheagira nyumba. Oh yes. Ngai aromuthengia. Amen. Akora kwanyu makuaga na accident. Oh yes. Ngai aromuthengia. Amina. Hallelujah. Tumia raha makire kuheo ciana. Ni ngiaria ataki bishop wanyu. Na maguta ma bishop witu na nafia othe me haha torara thatere gutire mutumia we goko kana uratoigua ugakua akiheo mwana in the name of Jesus. Twarogamia uhoro ucio. Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh yes. Oh yes. Amina. In the name of Jesus.
mighty name of Jesus. Roho wagekuo. Oh yes. Roho wagekuo. Oh yes. Tigana na ithuĩ rĩu. In the name of Jesus. Oh yes. Oh yes. Tigana na ithuĩ rĩu. Oh. In Jesus' name. Hey, Shadaba. Cancer. Ũtũũragĩire ini. Nĩguo. Ũtũũragĩire hunjia. Oh yes. Ũtũũragĩire mami. Ũtũũragĩire baba. Oh yes. Ũtũũragĩire ciana. Nĩguo. Weke mũrũthi gĩkĩ. Oh yes. Kua rĩu. We cancer kua rĩu. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh yes. The mighty name In of the Jesus. name of Jesus. Tũtigũthika mũini ũngĩ. In Jesus' name. Tũtigũthika mũhunjia ũngĩ. In the name of Jesus. Tũtigũthika atumia angĩ. In Jesus' name. Mothers and wives. Oh yes. Mothers and wives. Oh We yes. will not die anymore. In the name of Nĩ ũndũ wa Jesus. cancer. Oh yes. Nĩ ũndũ wa cukari. Oh Nĩ yes. ũndũ wa covid. Oh Nĩ yes. ũndũ wa bronchitis. Oh yes. Nĩ ũndũ wa kũrwara magũrũ. Oh. Nĩ ũndũ wa kũrwara mwĩrĩ. Oh Nĩ ũndũ wa yes. kũrĩo nĩ nda. Hey. Mĩrimũ ya nda nĩthire. In the name of Jesus. Mĩrimũ ya mũgongo nĩthire. In Jesus' name. Mĩrimũ ya meciria nĩthire. Oh hallelujah. Ngai witũ. Kai. Ngai witũ. Oh yes. Ah. Mũthaitha. Nĩguo Kai. Jehovah. Ngai. Oh Jesus. Warutire wĩra na Catherine Kuhlman. Oh yes Father. Warutire wĩra na TB Joshua. Nĩguo Kai. Warutire na Mwathani. Oh yes Jesus. Na Banke. Yes Lord. Warutire wĩra mũnene ma. Nĩguo. Na mami witũ Nelson Wairimu. Oh yes. Nĩũikarĩte na ithuĩ Mwathani. Yes Father. Ũgĩkorera maithe. Nĩguo. Oh Ona Jesus. maithe ma kĩroho marĩa aitũ mararumwo. Nĩguo Kai. Bishop Mark Kariuki. Yes Father. Bishop Pius Mwiru. Yes Jesus. Bishop Helena Yes Harrison Lord. Ng'ang'a. Yes. Mũtumia wa my bishop, the late bishop. Catherine Kuna. Oh yes. Tũnyitĩrĩra ngoro yake. In the name of Ona Jesus. rĩu mũthuri wake akomete. Oh yes Ngai Father. ũramenyerera gĩtina kĩu. Oh yes Ngai Jesus. ũramenyerera mũtumia ũcio. Oh yes Lord. Ona mami witũ. Nĩguo. Teresia Wairimu. Yes, Father. Ngai mũrathime. Amen. Mwanabii wa Ngai. Oh yes. Edward Mwai. Uh-huh. The bishop. Ngai amũmenyerere. Amen. Amenyerere andũ acio mararumwo. Oh yes. Bishop witũ. Oh yes. Bishop Wanderi. Oh. Nyerera muoyo wake. Amina. Ayatwara mainaga. Oh yes. Ona Sarah Kay. Oh yes. Nyerera muoyo wake. Oh yes. Ona Shiro DP. Oh yes. Nyerera muoyo wake. Yes, Lord. Ona Jenny Muthoni. Yes. Nyerera muoyo yake. In Jesus. Ona Royce Kim. Yes. Nyerera muoyo yake. Yes, Lord. Ona Ezedongo. Nĩguo Kai. Nyerera cio muoyo yake. Nĩguo mũthamaki. Mamenyerere twagũthaitha. Ngai. Kai. Ũnyitaga kĩheo kĩa ũini. Nĩguo Kai. Kaigĩrĩra mojo. Oh yes. Ũtekorera weakness cia mwĩrĩ wake. Nĩguo. Na mathĩna ma kwao. Oh yes. Na kũrĩa aumĩte. Nĩguo. Na nyota wake. Oh yes. Kĩheo gĩaku rĩ. Oh yes. Akĩigĩrĩra nginya mũgei wa Njoroge. Nĩguo. Nĩgetha ina andũ makaigua. Aha. Ngai witũ. Akĩigĩrĩra Paulo Mwai. Oh yes. Aina tũkahoya. Amina. Oh Jesus. Oh Lord. Ndikana Bishop Margaret Wanjiru. Yes Lord. Father Lord. Ndikana Bishop Kiborabora. Ririkane Ngai. Twahoya athuri aya. Oh yes. Makue matastretĩtwo nĩ ndaimono nene. In the name of Jesus. Mĩrothi ĩyo rĩ. Oh yes. Ngai nĩamĩeherie. Amina. Of Jesus. Hallelujah. Jesus. Tũtiũra mĩrothi yokire gũikaraga na ithuĩ. Nĩguo Ngai. Roho wa mũrũthi nĩ ũcoke gĩthaka. Mĩrothi yagĩrĩirwo gũkorwo gĩthaka. Yoka gũkũ tũgĩre bishofu. Yoka gũkũ ĩkieni. Yoka gũkũ tũthumbũrĩre atumia. Mĩrothi ĩyo nĩ ĩikare gĩthaka. Nĩguo Ngai. In the mighty name. Ahunjia na atumia ao. Gũtirĩ cancer. Oh yes. Mĩtino ya barabara. Amen. Atumia na athuri anyu. Oh yes. Gũtirĩ mĩtino ya barabara. In the name of Gũtirĩ Jesus. cancer. Oh yes. Kĩndũ gĩa kũnina mũciĩ. Amen. Kwaga thakame. Yes. Gũtirĩ kũrwo nĩ hinya. Oh yes. Gũtirĩ gũthinĩkanio. Amina. Rĩĩtwa rĩa Ngai. Yes. Ngai mũriũ. Yes. Na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Amen. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Roho wa poverty Uh-huh. Yes. should leave you now. In Jesus' name. Roho wa gũthirĩrwo. Oh yes. Kũrarĩra. Oh yes. Gũtarũkĩrwo. Oh yes. Ciana kwaga gũthoma. Oh yes. Ngai aronyita kĩmũrũthi kĩu. Oh yes. Aronyita kĩana kĩu. Nĩguo. Aronyita kĩana kĩu. Oh yes. Agĩkania. Amina. Mighty name In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Amen.
That's my prophecy. Hey. Nyina wa Samson na ithe matiarekirwo makinya he miruthi nekwenda riri Bishop Mwangiru kama ha Mwango Njiro ukaha Bishop Joshua Bishop Damairo kama ha na rega the me hau me ndenda murone na kwa shirika bali atungateria all the clergy of priesthood ara maitiririo magutara mataitiririo na we clergy come here na adake murugamia uguo kama members allow these 100 members to come here dilekete kuhujia ino ni prophecy and we go to other spiritual prophecy go to rukura okay unafi and so the look tarai makanitha ore witu igana abakamera matirore ha nega tariri ndo westrad mone tunahujigana ngaro kimone na wachawi mone matirore mone tokai kinya mbere ya tugatiri tigai gwitikira bishops kai mbere yao they are your seniors, they are not your tormentors. Don't fear. Ena wachungaji kwa wingi. Hallelujah. Glory to Jesus. Kanitha kaida mwire kida keni na ministry kemwe poverty. Amen. Poverty. Sure. Ahujia makaga gukorome na mawira na makaga andu mekoma support kuruta wira. Mujo no hethi kumugwaja agithoma amandiko agitaka kai nyundo waku. Aria kimaraikara tumia ya ibuka gomundu na nyitwa na cervix. Leo cio ni cancer. Ni ndi mutukati mu bishop meke yothe ndaikara ndi mu bishop. Ne thikete ahujia garira muno. Ne thikete ahujia we. Ne thikete ginya akimekita accident haha mbere. Ne thikete ake makua na kindu gya kumaka. Hari umwe tothikire na Bishop Harrison kuria indangata. Mudhulusha kuye emero. Amarire emero kigogoni ta. Da ekimurega gikara thari kikujika irethi. Acoka giuka. My boss, my senior, my elder brother, Dr. James Manyanganga, General, Commander. Oka aigua ni akumodo shonu murwaru. Makaitana mutungatari yuki. Makya muhuja makimutora agakan. Na makiri hadi vitaka mundo maretia. In the morning, the pastor, the apostle died. Can you imagine from the altar, go and die? Umetahau. Tipi Joshua. Aho ya grado tainyui. Gidomoge gataka teke ga microini vonithi. Na koletomera there is time to come. There is time to go. Secretary wake tamweni makimurumira kuri athire darauma. Akorirwo ni akuire. Wabici otuko kigano takigithira mbere. Kemuruthi gikiri. Katika toshano lithia na maruni. Amen. Amen. Kamushano lithia na maruni. Amen. Na goko tori. Yes. Nairobi County. Na kanitha wito overseer Wetabu County. Nakuru County represented. Yes. Nyeri Town. Kerenyaga. Yes. Onadigota kukweta all here. Kinya Kajiado. All over. Taburuki moko nywe atharuangai the saints. Dori moko kuri adoya. Na wera kayoto iguru yao. Toka tana chuge. Just say it. Just say it. Just say it. Just say it. Kuna ile mlikuwa mnasema mkono huu. Na cheka na mkono huu. Tufanye hiyo kidogo. Kwa sababu lista yuko okay. Tuendelea tuna kiburi. Todila mbele tohera hujaya. Rambaro rukidia na mbele tohoe. Tukijenga na mkono huu, tunajenga, tukisonga, hatukomi nunu. Silaha kwa mkono huu, tukijenga na mkono huu, tukisonga, hatukomi nunu. Silaha kwa mkono huu, Kaiki toya. mkono huu, Aya waitiri nyamabutano kamera. Mena mere minamoro. Mena mere weakness. Mena mere meriwa. Mena kosia turwa. Mena meshiria makoro. Maigwere weka. Maigwere kai. Meheri ya moro.
members, you may be seated. Back to your seat. Amen. It's done. It is said. It is done. It is said. Yes, thank you. Clergy, you can sit where you are. Members, sit down. Thank you, honorable members. May God bless you. Washirika wote, wachungaji wetu wote kwenye mmetoka, Wahembu wa Kirinyaga, wako wa Masai, Nakuru County, Nyandarua County. Oh yes. May God be praised. Oh yes. Sila kwa mkono huu, tukijenga na mkono huu, tunajenga, tukisonga, hatuko minondo. Sila kwa mkono huu, tukijenga na mkono huu, tunajenga, tukisonga, hatuko minondo. Aya, verse number 6. Dikiraria haha. I want you to listen to this very carefully. Kamoro thigeke todo Samson neikira. Yes. Weteithia kurugama. Uraro me marugamaga to mahutini gathaka-ini ne herera nyina na ithe. Atongirwo niki? Ta jokeria. Atongirwo niki ana? Kiamburuthi. Ta kaijigwa tekiana? Kiamburuthi. Haha ri. Gĩkwagaga gũka nĩ kĩmena nyina. Waumire kwanyu ũgĩtiga mami wanyu na baba wanyu. Ũgĩũka Nairobi gwetha. Ona korwo ndũrĩ hanene Nairobi. Bishop Damai watigire nyũkwa na thoguo wĩ haha. Ta imagine nĩ inyuĩ voters a Nairobi. Nĩ inyuĩ voters a Kiambu. Aciari meha. Niĩ na Bishop tumĩte kũraihu kũrĩa ndĩmũrire mũndũ na kĩega kana kũraihĩrĩria city. Tuonirio njĩra no wokire na nyina. Na nikiki gutoma weherera mamu wanyu na thoguo wehera tondu Ngai hugite kinya kuhikaine mundu ni agatiga ithe Na nyina. twemo kweli. Yes. Ha watiga wathiri na watiga atumia ngeje yugo dika yugo kindly move with me hai majiro getiga mami wanyu na thoguo ukahike na rira wakinya kuhika gege kimuruthi na wehereiria aciari watamburĩrwo kĩhiko-inĩ nĩkĩ na watigĩte aciari watamburĩrwo nĩ mũtumia wahikia nĩkĩ ũrĩcira tũtihĩtio maigana ithuĩ wendo-inĩ ũrĩcira atumia magĩgatuĩka single mothers rĩ weciragia marĩ ahũri maraya arĩ mũtharo-inĩ arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthara na arĩ agĩire ciana ciake baba wao na agĩkorwo nĩ atuĩka single na ũrĩa wamũtuire single tiguendaga onake ndarĩ mwĩhia. No hokire confusion yakwa gekuerewana kimuruthi giki gikirarama ukiremanwo mundu wa gwetaga sweetheart thaici aragweta wa muthende wakinyire hau atia ladies gwathire ta mundu mi ucio akweraga nyendete uria uthiaga nyendete uria uthekaga akurothekaga ta mbarathi nguo. Kai imagine mutu mwa korega nyone go githio go ne hips agakwiraga maguru maku mere ni mocoto ni kimuruthi ti mundu ucio muru ti mutumia ucio muru ni muruthi ure wetereire toragirwo Nairobi kweri njikiro ithanduku jokerio maitu kaibaga how keke atia at my age when I want to deliver when I want to have a foundation of legacy. Roje korora na kwanyu ona kone niire ona kone ogo gekuo ru ndingithikwo kaibaga Ngai nyaheta ku ngithikwo to kuu kware kwa mami na guri tete ni muthomu nie ndi muthomu ngathikwo kwake ngagiro kuhuthira mutu wega kimurothi gike gya gutuma ngoro ndire kindu Nairobi gekire Yes. akoge tuko kuhe hago ikara gekire Ngai hikura kira wokite kugira Yes. kota kiugera hau ore
Digathi ko ihinda ritari kinyu. Digathi ko ihinda ritari kinyu. Na dikahondorwo kombo-ini. Na dikahondorwo kombo. Na mithina-ini maria ndaumite. Mathina-ini maria ndaumite. In Jesus' name. Amen. Oya dada gwitu kaibaga maranyona na marerorera na ria dana sera mabũrũri mao. Na ria mwe haha ndĩrona mũndũ wa America wa UK haha. Mũmenyage niĩ ndiaciarĩtwo na kũu. No kĩũndũ gĩokire. Ngĩanjia gũkomandaga thĩ. Nĩthiũrũkĩte mabũrũri 56 in the world. I started commanding kũrĩ andũ aitũ marĩ na kũrĩ gĩthũngũ gĩakwa kĩiguo ta mĩrerati. I do it. My first church, I told you, Apollo. My first church to preach in America was in Maryland. Kehuteria tho kwa thari no ni ndari muiro. Na kihotaga koinani. Pastor, ni nyimbo cia githuku ndioi ona ira mundu roranaga ndetoranaga na tunua twandu. Na ngona no yaga priest mundu wa gutigira munene wawe haha matingiendo rafio kwani kundu kungikira ro ginya maitho na makunyana. Ndinyenyaga ni. Ndi mai bigata wera kwa ha mayo maero. Dio gune kugata. Akahera gwata akahot dinyitaga nyimbo icio amo huje murata wakwa na tukithire kuhuje UK ya no South Africa tondu githuku kina thina no kaina hingurira murango ta jiguai kana ne okigua kandu kiaragia kaina humbura muthango. Oh yes. Na wewe to kundu gwothe ndukagendo kwaria ndiwaria gikoyo neguo Baba Mutheru Pope Benedicta no wa 13 no wokite Kenya ne Pope Francis ari yake Italiano ona Uhuru Kenyatta muthamaki witu arorete o arari ya Italiano na Uhuru akari ya Githungu magata uri rweri Pope ndaramba kurwara tu kwa geta Githungu akoragwo wewe ese superiwa atakuja kwanyu ikira hata atatumulisubuati kwa yake koyo mutaurira thungu acio na taria nani kwa yake koyo ndio toka muingi muno tondu mutarani mugekoyo no hana thomeire thukuru Kaya hikura mirango ndweke mathabu pastor ciathire kuhoera murwaru na murwaru aya augite ni nyondo ina thina keje kuhoera na githungu amwigire guoko God heal this akirikana nyondo itagwo atia God heal akirikana nyondo ni blister kiwa God heal this hammer Daru nokege hatire kuga aya kimesiria hihi niguo itagwo na ruga itu kamutake teithia tunyite miruthi no twike kaundu practical no tugekira spiritually. Oh, yes. It's a metaphor of hope. Arrest. Yes. Nasema tukamata pande hii. We arrest. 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 Sasa tuinue. We arrest. Tuondoe. Oh, yes. So that we may attack. Amen. Hallelujah. Jesus. Tutafanya na mkono huu aje. Tutafanya na mkono hii aje. Na kwa mkono huu tukitenga na mkono huu tunajenga tukisonga hatuko midondo silaha kwa mkono huu tukitenga na mkono huu tunajenga tukisonga hatuko midondo. Amen. My Lord Bishop Mwangi na tugatige yake ituothe ale merugura maguta maya na ala kara taito mokite kutujoin na mwanake witu haya munafi one of my good sons huyu nabii wa Mungu Akolino Komanda 1 anatoanga mapepo na kufukuza mashetani aina yote na hata hapa kufukuza mapepo yote kota ya angani kamata yote vuja ukitoa. Thank you Apostle. I love that man. My Lord Bishop wikigakura ngai andeithie ukura na matu wega na maitho ukorwo wina indo we ukanjethera to speak ata tutu na andu aria badi maikarage gwakwa on Wednesday gaikarira gete makaina mathaa meri marikia makainuka imauga mkono huu tukitenga na mkono huu tunajenga Tukisonga hatuko midondo silaha kwa mkono huu tukijenga na mkono huu tunajenga
minono. Thank you very much. Asante sana. Ngai angĩtũteithia tũnyite gĩkĩ gũtirũ tagakorwo matuko mokuru. Oh yes. Andũ marenda tũkue tũrĩ anini tũkamũkaheo ng'ano nũ. Na ithuĩ twĩna rũgano. Nĩguo. Na ithuĩ tũkahe ciana ng'ano. Aha. Akorwo mangĩkua history nĩ yakua. Yes. We are fathers and mothers. Nĩkĩo tũtikĩtire tũkũrũa bara ingĩ. We are fathers. Mothers. Na arĩa mapostaga maũndũ na irumi cia andũ na njaga cia andũ mamenyaga ciana ciao nĩcionaga nyina nĩ wa hakiri cigana, ithe nĩ wa hakiri cigana. Ciana nĩciona kĩrĩa nyina andĩkaga na kĩrĩa kĩraga TikTok. Ciana nĩcionaga. Niĩ ndikũgiria andũ mathiĩ niĩ na he mũtumia nderoragĩra TikTok wĩkaga ũũ. Kuwe karoga kinya mwana ũrĩa na nĩkĩrĩ mũkĩhũragwo geka. Nĩ ndĩmũraga niĩ ndiũĩ TikTok ingĩragwo atĩa nĩ mũkũnyonia kũingĩra. No ũmenye ũũ ciana ciaku nĩcionaga kĩrĩa nyina ekaga. Wethe wĩkĩrithie mataiti hau magathĩte mwĩrĩ nginya ciĩga ũmenye your sons nĩ morona ciĩga ciaku. Nĩ monaga nyina akinyĩtie hakiri ha. Nĩ monaga ũkĩrumana. Nĩ monaga wĩcirio waku kinyĩte ha. Na kiu heanaga no kĩo kaheo. Get me. Verse 6 please. Hey. Ũkwĩna maguta maingĩ. Tũdengerie. Naguo roho wa Jehova ũgĩkĩmũkora na hinya mũnene. Naguo roho wa Jehova ũkĩmũkora na hinya mũnene. Nake agĩtarũranga o ta ũrĩa angĩatarũrangire kori. Nake agĩtarũranga o ta kĩrĩa angĩatarũrangire kori. Na ndarĩ na kĩndũ guoko. No rĩrĩ ndaigana kwĩra ithe kana nyina ũrĩa ekĩte. Samson agĩkĩikũrũka akĩaria na mũndũ wa nja ũcio. Thiĩ verse 8 rĩu nĩ ndo mahinda. Verse 8. Thikĩrĩriai haha ndĩmũtinĩrie. Arĩkia gwĩka ũrĩa ekire anyitire kĩana agĩgĩka ũguo. Eho ndamwĩra mũnyite na gũkũ mũnyite. He mũhitu wĩ harĩa. My good friend. One of those people. Arĩa ndĩna ageni marugagĩra ageni akwa na nĩmokaga kũndora. Nĩangenagia mũno tondũ nĩamenyaga nyĩmbo nĩtũmaga menye nyĩmbo iria irainwo thikũ ici. Una ndioĩ na he mũirĩtu mũrata wakwa wĩtagwo Triza na gũkũ kũngĩtagwo Wahendu. Nĩndĩronire kadererete. Derereka derereko kanyitere. Derereka derereko kandirerera. Derereka derereko kanyitere. Where are the cameramen? Mko hapa? Who is driving my page? Gedhima TV mnarusha na nini? Nataka mrushe hii TikTok. Twende. Sijaingia TikTok niingie. Let's go. Derereka derereka derereko kanyitere. Derereka derereko kandirerera. Derereka derereko kandirerera. Kadogo mio wega na iguru. Thank you watu wa kamera, thank you. Najua mmepata hiyo kitu sawa sawa. Wekeni TikTok. Wacha itembee. Itembe. As I finish. Yes. Gayare kia gũteithia Samson kũraga kĩmũrũthi gĩkĩ gĩgĩkuarĩ. Yes. Agĩthiĩ na kĩinũka. No verse 9. Irauga verse 8. Irauga atĩrĩrĩ na agĩcoka rĩngĩ. Nake aikaranga agĩcoka gũthiĩ kũmũgĩra. Tera mũndũ ũrakuona no ngacoka rĩngĩ. No gacoka rĩngĩ. Tera mũndũ ũcio ũrakũigua I will raise again. I will raise again. Samson yule anyita kĩmũrũthi atarũra. Kieherio rimo. Na kuna zingine tutararua tu pole pole. Wachawi wajue hivyo. Waganga wajue hivyo. Watu wa laana wajue hivyo. Watu wa matusi wajue hivyo. Arĩa marathaga na rũrĩmĩ, arĩa megĩta, arĩa me kĩũndũ gĩa kũhurunja, arĩa maikagia huho, arĩa mageragĩra rĩera-inĩ, arĩa mathiĩ matarĩ nguo, watatembea. Maroho yao itaenda.
Oh yes. Itasonga. Oh yes. In the name of Jesus. Todo. Ona twerereka. Gatotirerera. Tagethikiriria hii. Mundu uyu agicoka. I know you want to hear this. Mundu uyu Samson uyu agicoka. Yes. Ageka atia. Na rĩnjĩra rĩ. Na rĩnjĩra rĩ. Agĩkerũra arore kĩimba kĩrĩa kĩa mũrũthi. No togaciona rĩngĩ. Mũtingĩigua na mũgaciona rĩngĩ. Tũgaciona. Samson harĩa agĩtigire. Nĩacoka rĩngĩ. Oh yes. Arore kĩimba kana kĩrĩa ariũkire. Gĩtingĩriũka. No harĩ ũndũ ũmwe Ngai ekaga. Ũrĩa ndĩrenda kũmũhe thaa ici. Akorwo nĩmũhũtĩire na roho wanyu. Thikĩrĩria haha na matũ ma ngoro. Ona ma mwĩrĩ. Kanitha nĩmũranjigua. Thikĩrĩria haha. Samson ekerũra agĩkora kĩ? Na atĩrĩrĩ. Hagĩkorwo he mũrumbe wa njũkĩ. Hagĩkorwo mũrumbe wa njũkĩ. Wĩ kĩimba-inĩ kĩrĩa kĩa mũrũthi. Wĩ kĩimba-inĩ kĩrĩa kĩa mũrũthi. Hey! Thikĩrĩria haha. Na thĩinĩ hakagĩa ũkĩ. We. Thikĩrĩria atĩ hagakorwo mũrumbe wa njũkĩ. Wĩ kĩimba-inĩ kĩa mũrũthi ũrĩa wendaga kũmũraga. Na hakagĩa ũkĩ. Na hakagĩa ũkĩ. Nake akĩnyita na moko. Nake akĩnyita na moko. Agĩthiĩ na njĩra akĩrĩaga. Agĩgĩkinya harĩ ithe na nyina. Agĩkinya harĩ ithe na nyina. Akĩmahe nao makĩũrĩa. Akĩmahe nao makĩũrĩa. Thikĩrĩria kĩrĩa aruta kĩimba-inĩ nĩ atwarĩre ithe na nyina marĩe. Yes. Thiĩ na mbere. No ndaigana kũmera atĩ ũkĩ ũcio arutĩte mwĩrĩ-inĩ wa mũrũthi. Mwĩrĩ nderire nyina ũkĩ ũyũ arutĩte kũ? Ngai. Tũtirĩ mũndũ tũkwĩra kũrĩa mbia citũ ciumaga. Gũtirĩ mũndũ ũgũtwĩra kũrĩa Ngai acicokagĩria mahoya. Gũtirĩ mũndũ ũgũtũkwĩra maguta ma Ngai marutaga wĩra ũrĩkũ. Nĩ tũkwĩra andũ atĩrĩrĩ, Paulo arĩ mũragani agĩtuĩka mũhunjia mũnene. Rahabu arĩ mũmaraya na nĩ cũcũ wa Jesũ. Ruthu arĩ mũmoabi na nĩ cũcũ wa Jesũ. Samson athiĩte kwa maraya na ndorakũra ngĩti. Hawa arĩ mũmbe nĩ Ngai na moko make. Na no aheanire itunda rĩa gũkua. We have lived in our messes. Harĩ ũndũ ũmwe mũnene nĩ ũyũ. Harĩa ũkĩ witũ umaga. You may not know. You may not know. Na ndondwa mahinda ndĩmwĩre kaũndũ kega tu. Arĩkia ũguo agĩka atĩ atanyitĩra hau andũ aya Ngai manyitĩrĩire. Akĩmaheka ũkĩ. Inyuĩ tũmũhege ũkĩ tiga igũtũria maũndũ morimũ. Katuapatia sari tuneagwo tuko tuneagĩrwo ngurunga tuneagĩrwo mahoya-inĩ tuneagwo tũgĩthoma tuneagwo tũranĩire ibindi tũranagĩrio twĩtaro. Mũtigatogie tũcokia nja tũtoĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ he mũrũthi twaigĩte handũ. No tũgĩrĩte ũkĩ. Tũthiĩ na mbere msomi. Endelea tu. Verse number. Watu wa sawa angalieni mic. Verse 10. Verse 10. Nake ithe agĩikũrũka agĩthiĩ kwĩ mũndũ wa nja ũcio. Ndenda uruga haha. Uthi verse 12. 12. Ndio akũruga mahinda. Verse number 12. The Bible says, nake Samsoni agĩkĩmera atĩrĩ. Nake Samsoni akinya kwa mũhingũre gũthiĩ agakĩra andũ acio atĩrĩ. Tarekei ndĩmũgwatie ndaĩ. Na rĩrĩ. Muona mwandugĩrĩria ndaĩ ĩyo yakwa. Mũthenya ĩyo wa mũgwanja ya gĩathĩ. Nake Samsoni agĩkĩmera atĩrĩ. Tarekei ndĩmũgwatie ndaĩ. Na rĩrĩ. Muona mwandugĩrĩra ndaĩ ĩyo yakwa mĩthenya-inĩ ĩyo mũgwanja ya gĩathĩ gĩkĩ. Na mũmĩmenye nĩngũmũhe nguo cia gatani 30 ona nguo ingĩ 30 cia kũgarũrĩra. Haha harĩ na ũndũ wanyu haha. Yenda mũikare mwĩra ati ushike kamata hiyo bora ikirushwa kama goalkeeper ati mũnda ũrĩre ndaĩ ĩno ndĩramũhe tigai mũigue ndaĩ nĩ ĩrĩkũ na hau niho ũnabii wakwa rĩ ũnabii wakwa wĩ hau. No rĩrĩ mwaremwo nĩ kũmĩgarũra rĩ. Nĩ mũkũhe nguo 30 cia gatani. Nake akiuga atĩrĩ 14. Nyamũ ndĩani thĩiniĩ. Nyamũ ndĩani
ni thainie hagikiuma irio thĩinĩ wayo akiuma irio thainie wayo onayo nyamũ ĩrĩa ĩrĩ hinya mũno nayo nyamũ ĩrĩa ĩrĩ hinya mũno hagikiuma mũrĩo thĩinĩ wayo akiuma mũrĩo thainie wayo thikĩrĩria yatũ Ngai thikĩrĩria andũ arĩa me conference ndĩrenda nyuma na message ĩyo ngĩno nĩ ngoka nayo rũciũ nĩtũkarutia hau no ndĩrenda komba kuga atĩrĩrĩ kĩmũrũthi-inĩ kĩrĩa kĩrĩanire thainie wakĩo rĩ gũkiuma irio thainie wa mũrimũ mũraganire gũkiuma mũrĩo ndahoya atĩrĩrĩ magerio marĩa mũgereire thainie wa mũrĩ nĩkume mũrĩo thainie wa mũrĩ nĩkume mũrĩo thainie wa mũrĩ nĩkume muoyo shadadada Irumine chorumonore kume kumo magarine marito monore kume morio. Can I tell you something? Yes. This time the hunter will become hunted. In the name of Jesus. The eater will become to be eaten. Yes. Ha, agikoya ito. Kanitha gũkũ nĩ twa andũ a Meru. Nĩ tũrĩ andũ a mbere. Aembu. Yes. Andũ a mbere maugaga atĩrĩrĩ. Mũmbere ugire atĩrĩ. Mũtigĩtike mũmbere ugire atĩrĩ. Wana mũrĩcani. Nĩ arĩcagwo. Nĩ arĩcagwo. Thikĩrĩria wana mũrĩcani. Nĩ arĩcagwo. Nĩ arĩcagwo. Nĩ arĩcagwo. Nĩ arĩcagwo. Atona mũrĩani. Ciberia ĩrĩanaga. Nĩwe gũkoma rĩu. Kũrĩe. Arĩa magũthũire. Go down. For us to survive. Those who are killing us. They will be stopped. For us to talk. What want to kill us will be killed. For us to survive. Hey. My God. Yes. My God. Yes. Anakaita mwana kaondo. Samson yoshiori. Kiria keumite githaka kimurugire. Oh my God. Oh yes. Ona ndo rema tumenete biu. Yo makaruta sponsors ya kanitha. Yes. Ona motro mego thoire biu. Yo gatuka muthurigu. Amo kanu muno. Acenjetio kinya mutwe. Yes. Acio mahana tari agokuria. Magatuika ndona. Yes. Ona kĩmũndũ kĩu gĩkwandĩkĩte gĩkũhoyaga wendo gĩkwana gĩkũingata wĩra ndongera kombatia promotion gakwa promotion kĩu tondũ wana mũrĩcani nĩ arĩcagwa ndĩrauga wana mũrĩcani nĩ arĩcagwa kĩmũrimũ kĩu kĩendaga gũkũnina nĩkĩo gĩkagũa ũhunjie Ngai kĩondo kĩu kĩendaga gũkũhũra nĩkĩo gĩkagũa Operario igoro. Can I tell you something? Tanyitira music. Moro kama ito kutoka kuna mwikara thani murado na magiri ni mawikara haha. Taigua ya hade mwire. Chapter 16 verse 6. Tugathi tutikuthoma. Terira ri. Anyitire Samson yake mwira atiriri. Tajira atiriri. Ni atia wikagwo. Lakini mimi mahorere don't bother again. Wacheni waombe. Wacheni wakae. Sikia hii. Dalila ranjita Samson yakamwira atiriri. Sijahati. Tajira atiriri. Ni atia wikagwo. Nigetha woho. Nigetha hoto. Na ke Samson yakareka kumwira. Tono rendi ni arutite uke. Ciba-ini. Hakigia na ithenya riuru haha. Ndimwire kawe ndukega. Tikamura ruciki ndimwire riu. Haria thire kuraga Filisti ri ethire gindu akihuthira ruthanju kana miti ne wiki na akanyita ihende na andu matire mahunjirio ifukuri to kuthoma chapter 15 verse 20 totire to mwira atiriri Samson to jure ari nayo to kuraga oragaga to nderira wiki ari na maguta matha ni tonu muraikora wairire iyo akorire ina mugunda amwirite mundu okuma nda yaku ni agatha a Juda na athire a Juda meka 20 ahunjia matire mago hau tonaga Dalila ine Samson was a king, a ruler for 20 years. Oh yes. 20 years. He was a judge. Alimutuane mwamuzi.
miaka 20 no tutire toinagira dalila ndo magoro kile wono amuhiki kana muhiki kaino kwata hikite wacha na sisi yes kama mama yako aliolewa unazungura dhuri na mauto aya kila mara mwana kugo gotodo ni ana kiani na nini leo nie nimekao demo hizo kuhadhuri si unajua mimi nimeka ngapi ngapi sasa 62 50 atu maraga ira heka dalila inetu utiri mahija makimara utiri wego gi sai musene ga ko igwa nyina jiro tiga ko bagira ko one ere joka na te ko jo miaka 20 newa wathire Juda mutongoria roho wa Ngai iguru yake no muneta tuli week no tuli scandal ona mama hujetie bururi o makainaini athi mahonetie kinya ma Jamaica amwe matigiro na thuri yao yes I saw my mother, our mother, spiritual mother, care ya horo wake uri agwari hindi yake na history ya kudagiri ya athe Kenya ataburuketie horo ahonetie ma Jeremani akahonia thoko I was at Uhuru Park. I could see our mother oyagaguo koguo aja kwaria sho akonduonire sho jekego ithia mishuma ya magoro Uhuru Park tatindaga mugituania uru wa mundu ithio turi ehia nie kwaje demo hia bio tondu nie mundu wa mbere kwehia ne guthugumira mami na kumuthira kahinda kanene ndajiri limo hau kono dhambi nyingi sana mimi inaweza kukosea mama no hitaji tumia no dabetia na mami hata mtumie nimekojolea wa mama sana thank you miaka 20 Bishop Mwangi Wanjiru miaka 20 iyo ni yake Ngai no ya Samson na wili muthenya muhem Ngai ni ta miaka kiri miaka ya kuri. May God multiply. Amen. Pastors, evangelists, reverends, oyai kana mwina weakness iriko kana ora umete jero kihonoka Ngai arogo kinyeria utawara waku yes taraure hede ya Johana ri Jona Pastor Mufea Jona honokirio ni gukora gutari TikTok Jona kone kwali TikTok kori ene na ndumaruga akamara murireo matikia murao ogembe ohinge matomaku kuigua ndogarorete o akiamuru waroraga ne kimwihia kiamuru ndoringe maitho no waketie computer ciaku akocio niranegana muramurira uramenya ireko tonu warorete tutiuco akurora oikara na sayo ukiri kanitha nyingi bwana uangalie sisi now priesthood is an issue. We are becoming an issue to the demons. Hey, and I tell you, Jonah kuinuka mucie agetariria mukate dikoitha tu na kuhujia no kera muka my dear no na dio kira Friday inoka Saturday inokira Sunday irarida kiukuyu yarida tarakebera Pastor Kagunya Mufea na tungateria akorino tainoka omothe uraga kurara ukainuka ukawira madamu wetu arenda kiukuyu keu no kinyo kionanie ono igwe mutumia wa kwauga agekorosho niguo erore kiukuyu kiraruta dikari akiukuyu ona kiriko ona kikigakorwo misiamu dikona kiukuyu hey etani igako inuka na madam wa bishop wa ugitha no njitire waciro tuthira kiongoyo oi tondu kiongoyo kiu kuringana na madamu egugita waru inu atira jira ya kiongoyo ndino kwa waru inu kiongoyo kugitira kinye sade kanitha
Kĩongo gĩgatindĩkĩrwo harĩa. Ate kĩongo kĩu gĩkĩingĩra security. Toe ni kiunguyu. Na watu akumagara muhunjia. Atwathie mission Nyeri. Waikira mando mwekura thengiũ no ngari waru nĩakwĩra. Ethi woyo nĩ kĩongo. Kana kero tukauma gũkũ rĩngĩ. Tũrĩthia nawe tukameria ithuĩ. Tamenya twina maundu mothe magucukirwo ona Jona yemenekete muno ni horo ucio cio ti uira no ta wa Maria kora atumia njaragia horo ngaigua kurira hey mutumia ta Ruthu mutumia ari na mathina maingi makihiko na muhina maundu moturo mutumia ta Rahabu ena sexual scandals kai Mary ari ona game ihunire au how uko na ihu hao tere akamutini kamutika ukarate muamuzi kau kena ihu gutiri mutumia atumia tatano Bible ine ne mal scandal na togosa faifu guo mahinya mamwire witu mora na merito ya torio ni magerio Ngai no ari tugiraga twerereka agatutirira kamenya mutumia uyu aroria mundu uri endete atiriri unyitagwo ha nigetha wejo no Samsoni tetikirire kumwira ni hakinya ria mwicho fiu ka imagine kaya muteithia agietha gwikatia tarudiroria gwikatia niguo kanitho hakirwo giko niguo ciaca igeire giko niguo muthamaki arumirwo niguo turumanire niguo tukaniririe niguo biacara igoire niguo gutari economy Ngai Samson ndiye hau aragia yaya ni mathirukiirie ngumahura nake ndire ruthanju ndire pisto ndire njogoma akirana nake ona ihende ira roho akaya gituka igoro wario ihende thi ona yuare Ngai akomwania mahende akoi kaida derogama Ngai akomwania mahende Ngai akomwania mahende Ngai akomwania Chapter 14 chapter 15 wawe komina nyara ugaterere tutiguthoma Samson yarikia kuraga andu kirigire na ihindi riri ari na nego ikoguo tondu maguta make njuiri ciake na roho wa Ngai ihindi-ini agikoguo na ndiwe niki Ngai tene roho wake ni ahuthiraga indo muno Daudi oiro kahiga roho Ngai agikuruka uria akaya muti agikia ruwe ithano rikiambata uria agikia cumbe mutu ukihona Ngai utati tunengera riu na tutingihota gwika uguo tondu kira tuguikia twiro turi arogi tugiraga mahinya mombatha jerekete guthie Dubai ndarire mutumia kwa ngurire kabagi ndakuire kabagi akamwe na tuka jenzi na niĩ nyonaga tugikiro ndio ni twaki ndio gacuragio haha riu ni ndoririe gikira goko ngirwa tigatikira go kindu tamaji ndana nako gatari kindu ni makite kai ndiracoka kui na ndinako rucio niko nako ndathioka nako Dubai uguo nako nigetha andu matikauge manyona na ithanduku matigacira ndiragirite mithaiga na maguta makuhakana ndarona kau kanini tu tondu riri kwego koigoro ni uru tano mora anyite microphone yo eno ni nyonete ke discusso tende kiki tomaga anyite na guoko kwa motho na bete ici ni bete twekirirwo twamurwo arabu ni ndithe no mwe wa can tell you na kitu gicamania nake ni ndire ndo hatha maisha mako guoko guku ndo kwa right na ni no ni na Uhuru wa Kenyatta na Obama tuhaguo kwa only we are three na ciakia ndore meme twemiega na maruta kawira tukone ni na Putin Abraham ya tore rodo to konaka tako uyo alikuwa president wa Arabia Gaddafi nalo mundu akojuria rutakawira utuko niki tigana wa kiruba ni ngomaga muthenya tukira go tuko ndajire guthinwa kiruba I work at night you want to date me to have an appointment with me kumatha inyanya kenda so tuko you can meet me leo ni meeting yako na mheshimiwa Putin president tu anashene gwekaga nani no yorokire Burkina Faso nani to aya Traore Ibrahim Traore ithwe ni tu turokorwo tuku no cukari hau ni Gaddafi agiku can I tell you something oria hari ni o ithe inyamurire ria huthirirwo rikikirwo ni roho mutheru bade kama ugaga atiriri
akirira na nenda hona, naye akaona mifupa mbichi wa taya na punda, akautwaa akapiga watu 1000 kwa 1000 men. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, na kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Tena ndo ihende kwa ihende, atende ihende kwa ihende, na kwa ihende ya punda na dora gado asio. Samsoni akasema, ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa. Raya ihende na umanalio alekia kwalia, akatupa ule mshipa. Hey, nalikuwa tunatorana nani? Nake agikiona rukabusu rwa digiri rutari rukuru. Hau nego hitukite ikaikuruka hanini. Nake Samsoni agikiuga atiri. Jiganeirie andu hepa na hepa. Ndimoragite na rukabusu rwa digiri. Etitheru na undu wa rukabusu rou ni andu ngirichuragite biu. Na gugikinya atiri. Ati arikia kwaria ciugo icio. Ndone kwenda twaria ciugo icio na conversation iyo wengi. Arikia kwaria ciugo icio ciate. Hova na hepa ya andu ndemaiganireire nindo wa rohithia rwa digiri. Hani halitona haurithie mundu maithori uga tuthie tu agite rukabusu rou ari naruo guoko naho handu hau hagegitwo Ramahutheri nake agikiuga agikigwa nyotete muno na tondu wa ucio agikaira Jehova akiuga atiri uhoro uyu munene wa kuhonokania ri uheanite na guoko gwakwa nie ndungata yaku na riu ngwatite gukua ni nyota jikareta neanitwo moko-ini ma andu aya mataruaga no riri Ngai agitua irima handu hau mwanya o kou rehi. Tathikiriai haha aikara ni kurora andu aria oragite ni ndorore andu aria mana kwenda na magautiga. I love you wirito sigana no tumite sigana ona kimiriri nitwihotha kungi kuingi wirite uyu wahinda riri ni ekwagira ona mugathi guthoma box maandiko mothe maria documentary irira thomithia sexology ugatinda nginya ugika mazoezi nigatha wanyita mundu uyu ndakore kama tumwe mwadorire wokira kirathi goko maundu ma no ni hota kuga no ni tangiorio nginya ne thirikari kidorio ona kameme no ni kuikai na ni miaka mingi ngoretwo ngiuga uguo aria marokire thiku ici ni hingi mataramenya na no magethe kwa gutikira mundu mwaragia now akararagi kama zoezi mutumia mmoja rira ndamurire kana gwaku kuragwa ni sex maybe you are not good akijira kwaja jirie jj haki ya Mungu I wish you can see me in bed guy Fikiri adwa guy mundu rimwe ni ataraga mabega ndeka uthomithie ciana cigakuruma mundu atura giugo koria guy nenie nginyitia ya haha ainia ya mainagira andu makarira nyimbo ira ino haha ni cio tutitia nyimbo ira tuiguaga mathiko-ini itumaga andu magiwetha na magie na urume nyimbo cia sasa itumaga mathurano ainia ya ri mundu rirerekero kurumwo na kwani kunjaga ciake ri aturagia andu akoria ngai no ndeithĩtie gwĩka ũũ arĩũkirie gũkua Ngai hunjĩtie mĩaka 20 neno nĩ skando ya ihu Ngai ndatigwo nĩ mũthuri na ndigire kanitha nĩ kũrũgamĩrĩra ũtungata akĩrĩra hau akauga atĩrĩrĩ Ngai ndeithia nao harĩa Ngai ndeithia nyue maĩ he maĩ agĩũkĩra agĩthi kũrora ihĩndĩ harĩa ihĩndĩ rĩakarĩtio rĩgatũrĩka karima rĩ atĩ Ngai karima-inĩ kau agĩtuthũra gĩthima maĩ. Oh yes. Karima-inĩ kau. Oh yes. Samson akĩoya ihĩndĩ rĩrĩa kĩnyua narĩo akiuga haha ndaheta rehi nĩho ndariũkĩra Ngai aramũtuthũrĩra ithima mawĩra-inĩ manyu mothe mohiki-inĩ manyu mawendo-inĩ manyu ũrĩa mwanehotha ũrĩa mwaneana mawĩra mũrutĩtwo tuko nĩ mũthenya arigiti na kong'u guothe mũthiĩte ndũkanarĩre wĩra ũrĩa wanaruta ihĩndĩ rĩu rĩaku ikuũ ngoro yaku thinĩkanie biacara ĩyo thinĩkanie Ngai aroarahũra oya moko manyu
Let me tell you, ndathomire thiini wa mandiko ngikora kuri hindi andu monaga uria riera ria ikara makauga ni gukura, ni kuri angi makira makauga ni gukwara. Mundu wi roho-ini angithikiriria uria iguru rirauga ni ekumenya ni gukura. Amen. Ndirari uhoro wa mbura iria yetagirirwo ni murimi, no ndiraria mbura ya roho wa Ngai uria utonyaga thiini wa kanitha. Oh yes. Darugama kumanda gikeno kwanirira kuga ni ndaigua the presence of the Lord is here. Amen. Kiria giothe kiana rugama mbere itu, kiria giothe kiana twika tho hari ithue. Oh yes. Ngai ni egutuma toe ruthia rwa ndigiri na nitukuhota kuhotana bara. Bara cia mirimu, bara cia macira, bara ciothe cia social media, ona maundu-ini maitu maria mothe marugamite oya guoko gwaku na iguru uguo. Wathani Ngai witu, we niwe twihokaga, we niwe twihokaga, tukwihokeire muthenya uyu, tugakwihokera ngoro citu, tugakwihokera biacara citu, tugakwihokera family citu, tugakwihokera nginya kumagara ona riria tukuhunduka ni tondu Ngai ni wekaga na wekaga uria andu matangika. We love you Jesus, we love you our maker, we love you our redeemer, our savior, we love you, we need you in our life, our deliverer, we love you. Tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji katika maisha yetu. Oya moko maku na iguru uguo. Wathani maria twoyagira hitho-ini riu ni uroka kumeka kuri umutheri kirogoci wothe Ngai tondu ni uhotanite ni twakwananahia Baba, ni twagucokeria ngatho. Ira Ngai kirio kwenda, ira Ngai kirio gerire, igura kanua gaku mwire kirio urabatara, igura kanua gaku mwire kirio urabatara. Ndukiaga kaundu kamwe, ndukiaga kaundu kamwongera Ngai, ndukiaga kaundu kamwongera Ngai. Nasikia kuitwa na sauti yake anasema igura kanua gaku ira Ngai kirio kwenda kugaya umuthi. Wathani ni turenda kugaya thiini wa nyumba yaku, wathani ni turenda kugaya thiini wa kigongona giaku. We ni watumite mucemanio uyu wekeke. We are calling for your revival, my Father. We are calling for your revival, Jehovah. We are calling for your presence, my Father. Tunaitaka yako na ikasikie, tunaitaka yako na ikasikie Baba. Tunaashiria Baba, tunajiashiria mbele zako Baba. Ashiria neema yako, ashiria neema yako Baba, ashiria neema yako Jehova, ashiria neema yako Baba. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.